Otoguo ndauga nĩ ndainaga mũno ndĩ youth na mũno praise and worship team. So ndainithia na ndaina ndendete kũina nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ mũno. So andũ nĩ manjĩra back in 2004 andũ nĩ manjiri kũnjĩra na Njambi nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku Njambi no ũine nĩ ũtungaga nyĩmbo and I'm like aijai kuja kwa akili yangu. No after andũ kũnjĩra na Njambi no ũine ngĩciria reke njikare thĩ ndunge karwĩmbo nyone kana he ũndũ kangĩũka. That's when I wrote rwĩmbo rwakwa rwa mbere back in 2004. Wetagwo nĩ kĩingĩenda njage. Very nice. Tũrore rwĩmbo rwaku wĩte wa nĩ thĩnĩkĩte ihinda iraya rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Gĩcũrĩ. Rwĩmbo rũrũ ũkĩrwandĩka rĩ tondũ rũrĩa rwĩmbo rũkorwo rwĩ deep mũno. Ndiũĩ kana ũkĩrwandĩka yarĩ story yaku kana yarĩ story ya andũ angĩ kana yarĩ ũkwandĩka. Hihi rwĩmbo rũrũ rũragĩrĩria ũhoro wake? Reke njuge nyĩmbo ciakwa ciothe is cause personal experience. Okay. All of them. Personal experience na ngiruta nĩ njikaraga mũno ingĩkaruta nyĩmbo by the way na ingĩũka kũruta rwĩmbo rĩ ngoragwo ngereire kaũndũ na gakanyumĩrĩria rwĩmbo-inĩ. So nyĩmbo ciakwa nĩ ikoragwo ciĩ so deep and personal tondũ ikoragwo ci maũndũ ũndũ ngoretwo ngĩgerera. Nĩgetha wĩine nyĩmbo ciaku wambĩrĩria 204 rwĩmbo rwaku rwa mbere ndarũ rekodi 2008 nĩ rwĩmbo rwa kaigana wa rekondire nĩgetha nyĩmbo ciaku cikĩambia kũiguĩka na njĩra nene nĩgetha mũndũ ũrambĩrĩria akĩmenye to nginya wĩine rwa mbere rũthiĩ yatikire how long? Hĩndĩ tũkĩrekodi twarekondaga album ũguo ciakorwo ciĩ nyĩmbo nyingĩ mũno. Ũguo nĩ ndakoretwo ndaina nyĩmbo nyingĩ mũno ingĩkaina rũu rwa mbere rũramenyeka. But I would say yarĩ my second album. Iyo ya Gĩcũrĩ. Nĩ ndĩta nyĩmbo mũgwanja cia mbere. Rĩu wĩingĩ. Wow. Gĩcũrĩ kĩ hau he album ya kerĩ. Gĩcũrĩ kĩ album-inĩ ya kerĩ. Waiguire atĩa wona rwĩmbo rũrũ nĩ rwaiyũkio na njĩra ĩyo nĩ andũ? Reke njuge nĩndakenire. Ndakenire na ngira Ngai nĩ thengio tondu ti undu ndeciragĩria. Actually no ngi mundu uria wafuataga hindi yo nionire rwĩmbo rũu rwari na video igĩrĩ. Tondu the first video ri ndamioire oro uguo na kimchezo kuza ndieciragia ati rwĩmbo rũu no rũtuĩke kĩndũ no rwamenyeka rũkĩni force kuoya video ingĩ uguo it was a milestone for me. Tukirora wandiki wa nyĩmbo wa thaa ici urore upcoming artist kana aini arĩa marandĩka nyĩmbo thaa ici nĩrakora nyĩmbo ciao maraina rwĩmbo rwa hit rwarĩkia mĩeri 2 rwĩmbo rũu rũgathira rũngĩ rũgoka. Ngũrani ya aini aya na inyuĩ aini a tene yarĩ kĩ nĩ tondũ nĩndona mwandĩkire wanyu warĩ wa mwanya mũno kuringithania na watha ici ngũrani yarĩ kĩ? Ingiuga thaa ici twĩna ihenya inene mũno rĩa nĩ tene twarutaga album na album ĩgakorwo nĩ ĩkuĩte nyĩmbo nyingĩ mũno. So if one doesn't work maybe the other rũu rũngĩ nĩ rũkũmenyeka. Katikati ya hizo nyimbo kama 6 nyimbo ta 2 nĩ ciamenyekaga. No thaa ici no urutire single na rĩngĩ waruta single ĩmwe waigua ndĩna ũkondo ũgakora nĩ wateng'erera kũruta ĩngĩ. No nyita rĩngĩ ũgakora rĩngĩ twĩna ihenya rĩu na rĩa kwenda consistency thĩinĩ wa YouTube. Hĩndĩ ĩyo tene nĩ kwarĩ CD na nĩ ũngĩakuire tũ CD twaku na ũthiĩ na kanitha handũ fulani ona kwanyu gĩcagi na wendie. Thaa ici rĩ ni ngumu sana. No ũngĩkaruta rwĩmbo rũmenyekane mũndũ nĩ akoragwo agiginyanĩte mũno. But nĩ ikiuga ũhoro wa kũmenyeka kwa rwĩmbo gũkorwo moko-inĩ ma Ngai. Okay, wandĩki no ũkĩmataga mũno no rĩmwe ti wandĩki tondũ he nyĩmbo ingĩ tũthikagĩrĩria ũkona ti wandĩki mũno ũratũma but ikiuga nĩ favor ya Ngai ĩtũmaga rwĩmbo rũmenyeke. Rĩu we industry-inĩ ũkoretwo industry-inĩ nĩ nguhĩ kahinda we ndĩngĩ mũini wa thaa ici no aine rwĩmbo rũhit mũndũ ahandalaga atĩa rĩngĩ pressure nĩ ũguo woete rĩu to na ndĩna video yaku ya mbere nĩgetha ũcokere nĩ
how do you handle that weka kaundu tagwiciragia niguo guguthie gathie makiria mundu handle gate? Okay, ni gaukaga na pressure nene muno by the way, tondu hindi yo ni ukoragwo na atari aingi muno, he andu makwiraga acokera video yo asa video ni njega, ni uhoro ucio ni ukana pressure nyingi muno, no ngikorwo wi mundu utari na mundu rakunyita guoko rimwe ni utwika confused hau gatagati-ini, ukahana ta worira hau gatagati-ini. No thaisi at least ni kwega gutire na wici wa nyimbo ta tene nyimbo ni ciaiyagwo, but eke njuge uhoro ucio ni ukoragwo wina ni ukaga na uritu muingi muno kana na pressure nyingi muno, tondu nduramenyerete uko wi mundu wikaine, nduramenyerete uko wi mundu exposed, ukoraga ugithie na njira ukaigua mundu agwita Jabi and you're like okay, ucio nake amenyera ku uhoro ucio nduko muhuthu. Ukaigua mauga kumbe ona nginya ndari ngari arathie maguru nduthi iguru. And I guess pia Smiles tondu we muini na nani ndi muini herebo rumwe dainire rwetagwo Njohi na ruke hit muno rwikorwo na more than 1 million views in a span of 1 month. Na ni rwahire pressure muno ya kuruta rwimbo rungi wa create time nguthi korwo na YouTube. Okay, tiro kanitha koguo rwikire na iya phone utoire ku ni ndio kuo jikaraga Thika na eke njuge mundu ratwarana na Ngai ri Ngai ni athia akimukuragia kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi, na aga ndakura ndatwika mutungatiri andu ni monire ta ndora kana da disappear, but niko sijacha kuimba na nditigite gutungatira Ngai na nyimbo. So nyimbo no uraharuta muno gujagia kanitha witagwo NIC kana New Life Impartation Church Thika handu etagwo Ngoigwa. Kugucera tugucera tondu baba waitu atanagwa ni akoragwo na kanitha twari naguo wetagwo New Life in Jesus Church. Ni matu by the day na story kama mzee wakwa mutha ko ndi ari reverend ona muthu yakona gibandi ke mwamwekire ndiri kiriathi yake no muri uni aticagira ndo kamera the fallen soldier ni mwaga kamera no ahikithania andu Riu mutungatiri kenguria ni nyendete guikara na atungatiri muno tongirio mahonoku. Riu tungigiuka kanitha one regi expectation yaku ya muhothi gicunji gia 10 angase itago ses kani gwitu gutire ses no ni kuri gicunji gia 10 na ni kuri muhothi ngithie uhunjie wega piu igona ni wahunjia ona kidogo tina kinya ate jone ona itina kinya rio ni disappointed. Ni kesi tu nyona ingikoro nayo ya kanitha ni ndungata ya Ngai ngoro nyuma na ngiri muhuko uyu na muhuko uyu igana ngithie kuhotha ndute ngiri riu nyona ni taingi ukangwire ni hothire kibati baya riu njitikirie riu Sunday sigaro na siroka ngoro ni ndutete ina ngiriwe kameri ndute Sunday taingi kenda aya ni project ire ko winayo ira ndramenya ibere yaku. Project ire ndinayo bere yakwa ri ndina ministry ndenda ku launch. Okay. Itagwo Mugambo Experience. Na Mugambo Experience yumite rwimbo-ini rwakwa ru ndaina rwa Mugambo. Tondu o uguo ndakwira ni rwimbo nyimbo ciakwa ciumaga experience ine yakwa. Ngeina rwimbo rwa Mugambo ri I was ndari handu hinyiririkiire muno. Na ni ndera Ngai ni kwenda kuigua mugambo waku. Migambo mingi ni yuma mwena na mwena no waku niguo ndirenda kuigua. Na thutha wa gutwarana na Ngai kahinda ri Ngai ni araheire ministry yo nigetha ngahotaga kana nganya na platform ya gutungatira andu aria maraigua. They have nowhere to go. Na matire mundu wa kwariria. Rimwe ni tuonaga andu online no kona mundu aripuka aria kiundu kaneka kiundu online na tukeyuria aragirio mundu wa kwariria. Mundu ni agaga mundu wa kwariria by the way. Ndika ni uri wekora handu ugetha mundu no ingiariria ngoro yakwe huthe na ngoro yakwe githayo ugakora ni waga. But in this ministry ni turikoragwo na platform kana na magongona 1 2 3 oria Ngai eguthia tuteithitie handu mundu ariukaga akaigua ni eitururira Ngai wake na akaigua ni ahutha ngoro. That is Mugambo Experience for you. Niari na turameka on 18th of this month. That is next Saturday. Next Saturday but one. All right. Next Saturday but one.
18th of April wakwa gwe Saturday wakwa gwe Saturday mwiroreri wakwa haria Zitech University weteithie. Wow. Ado ni moraoria kwa ni kuna Zitech ingine kunayo Zitech University weteithie. Okay. From 2 hadi jioni kabisa. Thank you so much. Yes, Twakorwo tuyoka kunyitirira. Nigageria kugucia Smiles ni tondu ndi njui thina wake koragwo we utuku. Smiles utuku no kuo utange munyita muno. Kathi yako. Is a family man. Is a family man. Akoragwo kihoera family yake eja. Nigetha ainuka akora me sawa gugikia. Aikija ku akore makomete. Ndukioe mwekio yo. Ndukioe mwekio ugeithia andu aigana ona ria maragikwirorera. Ni kunyita kanya gaka ngeithie family yakwa, my husband and my 3 kids. Nindamugeithia haria hothe muri, acirika akwa othe haria hothe mari, nindamageithia na wendo muingi muno. No ngegugeithia my mom and my dad back in Kinangop, nindamageithia muno na andu aria angi othe twitainwo nao. Ndamo include inyuothe nigetha mutikathi kuhura bara. Na wageithio ni mato. Na ndageithia my bishop KK, ndamugeithia haria hothe ari. Ati ndageithio no? Ni mato. Mato producer. Mato producer. Mato ni ndakugeithika muno. Wow. Especially how wageithirie family ni akena. Ona godaga riri, ona godaga andu aingi muno mathome na mutungatiri haha. Ndungata ya Ngai makimenye ni wega mundu agakiumbura na andu no igwa ugania geithia muthuri wake na ciana ciake. Koguo we hau mucii mukami ni wega ugakiuga ndageithia my husband. Keguhe kanya. Jonathan keguhe kanya gako nawe ugeithie family yako. Atike? Keguhe kanya gako ugeithie family. Sawa, ni ndageithia family yakwa hari ri ni njui ni ranji ndorera. Ndamigeithia muno my family, I love you so much. But then ndona mweke wako kuga on air, I love you so much and you mean world to me. Asanteni sana. You mean the world to me. The higura ngoro on air. So thank you muno muroreri ni ukorwo wi na ithwe ucine muini witu na ni umwe wa aria mana korwo magika wega muno makiria bururi-ini witu wa Kenya, and congratulations ni wega ni gukorwo uthitana mbere na watura ni mweri cigana? Mweri 18. Mweri 18. Saturday ko Zitech University weteithie. Gosi leo niyo headquarter tha ici ya Zitech. Niyo headquarter ya Zitech. Okay. Nitokoka na Jonathan. Karibuni. Na tondu ni uina kama mugithi ri. Uri muhunjia. Ngina mugithi? Ni. Kuina mugithi ni kuga atia? Tureke wigwe ri boro na ni waku na ni rwa mugithi. Nikoro. Where did I furae muadia korutera igokona kere mai
Ndeciria horo wa mutharaba ngiciragia uria Jesu atukurire maite maito. Ngiciragia horo wigie uria Ngai atwendete ni wendo uria Jesu atwikwireire naguo. Nyonaga wendo munene, wendo mukiruku. Undu uyu undirikanagia ati ona maundu mangikorwo me maritu atia kana maundu mangikorwo makuritibeire thiini wa muturire, muthenya umwe no uriukira. Ruo rwa Jesu mutharabaini ruonanagia ni ati ni atukuhiriirie kana ni aturehire hakuhi na mutumbi, hagakorwo hatire na muhinga. Kuhitukira mutharaba Ngai ni ahotire gukorwo agituhe mweke wa gukoragwo tukiaria nake imwe kwa imwe. Na mathina ndahitukira muturire wakwa njiguaga mari ndiucite tondu Jesu ni atukurire mutharabaini. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100, kwina mai na kwina thitima, na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingi ta Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town, njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Ugienda rwimbo ruru rutwike skiza tune thiini wa thimu yaku hihinya *860*411# no ririkane Inoro ni muci wa aini othe. When we look at the MH270, urakora hypertension riu igomeiria andu aria anini. Kumbuka na rita ria muico uturite wigiriire maundu makwa mothe no maundu maya tigana na ugakuma kugura mbegu igiakinya guthi transplanting tuhande irimirwe kure ndingithie more than 5 kilos. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nenie moko-ini maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya papa bitu kigoko nie ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti. Tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko. Mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we? Ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini tutiruke kuganago iri cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ninde cirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio. Ithuĩ twina mathina maingi muno. Mathina maitho no turorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Tondone kware kwandike ati leo kagea thuna nyumba Ugambiri Iriai Nimakerea ore moya onye Elibiri Iriai Nimakerea ore moya onye Bebe
nĩguo ndĩinaga ĩhinĩ ya mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũkũina tuge nĩguo ndĩinaga igũrũ ũrĩa ũnyenda mũno nawe tũndĩre icainĩ ciaku Ngai ĩkũga cia mũthamaki nĩ ũrĩa mama wĩkĩte nĩ mawĩtwo makũgegania igongona rĩrĩ kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we nĩ tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũina tuge nĩguo ndĩinaga igũrũ ũrĩa ũnyenda mũno nĩ nawe tũndĩre naithuĩ twamũrĩra nĩguo ndĩinaga ĩhinĩ ya mũthamaki nĩ ũrĩa ũnyenda mũno nĩ nawe tũndĩre goca abatie nyambe thondeke gacuĩrĩ ikarugia mũna yes gũkũ nĩ kwa Mwĩgangaro karibu sana ũmũthĩ arĩ mũthenya wa thigũkũ nĩyo Easter tũrakorwo tũgĩkũngũĩra njĩra nene mũno tondũ Jesũ nĩ ariũkĩte we nĩ ndakorwo ngĩina mũno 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 karibuni sana no kwaria reke tũkĩigue mũkũi twaririe twĩre wĩtagwo atĩa mumĩte kũ tondũ rĩu hana tarĩ kwaya mũkoragwo kanitha ũrĩkũ ũkĩhũthĩra kamera ĩno. Thank you very much. Mwĩroreri witũ njĩtagwo Jakubu na tumĩte kũrĩa itũra rĩa Kabati GRC Kabati kuo tuthomaga na kũu nĩkuo tũgocagĩra Ngai na nĩkĩo tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũgocere Ngai gũkũ tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Easter arĩa angĩ makĩrĩa na magĩkena na ithuĩ twambararĩrie Ngai haha ona ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtũginota na koguo ona gũkũ tũkĩte na tũkahũna nĩguo na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũrĩa cia kĩroho nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Wow. Thank you. Nĩ mwakorwo mũgĩtũchangamsha na njĩra nene mũno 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 twĩna nginya Njũgũna wa Ruthuri gũkũ ũguo na ndĩrakĩona harĩa ũguo ainĩte mũno na hena makanitha maingĩ mũno marakorwo magĩtwĩrĩra tũtongoretio nĩ Pastor Steve kuma kũrĩa ũguo Christ Community Church Gĩkambura aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno magaithĩke othe na timu ĩno yaku nĩ nene mũno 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 no mũndũ tondũ ena kamero rĩ nĩ ngwenda akorwo agĩtũgeithia ũmwe tanamba kũgeithio nĩ arĩa a instrument aya mwĩnao haha ũguo kwanza matwĩre o mũndũ etagwo atĩa na bado onake atungataga kanitha ũrĩkũ. Mwĩroreri wa Inooro TV niĩ njĩtagwo Irene Wangari ndungataga na kanitha wa GRC Kabati and Pastor Steve Ngai amũrathime. Mwĩroreri wa Inooro TV njĩtagwo Doris Jerry Jacob Jakubu nĩ woyũ ngahonoka na ngenda Ngai ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ niĩ ndungataga kanitha wa GRC Kabati Keno and Pastor Reverend Steve. Auga ũyũ nĩwe kumaanisha ndio mpoa ama ewe wow mũhotaga atĩa kũrutithania wĩra ũguo no nginya ũyũ ndangĩikarire haha we wikare haha actually ye wikarite haha auga ero nĩ Ngai abatie hau thank you o nĩguo mwĩkaga kana specifically mũka Mwĩgangaro nĩguo mũkire kana ikoragwo ĩkwaya. Okay, Kabati GRC we are the praise team over there na tutungataga ũguo na ngĩmatanage hota gũka but maybe next time tutakuwa wengi tukorwo tũrĩ aingĩ. Yes nĩkĩo tũkĩigue nake our sis harĩ ũguo hi tu kuhana atĩa ũtirĩ na ũru ndona we rwĩmbo rwĩmbo rũkoragwo thakame-inĩ tondũ nĩ nyendete kũinĩra Ngai nĩ tondũ nĩcio irio ciake na rĩrĩa wamũhe irio akena nake nĩ akũrathimaga na mwĩroreri wa Inooro TV njĩtagwo Virginia wa Mwangi Reverend Steve nĩ my husband na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ nĩ atũheire rũtha tũke gũkũ na nĩgetha tũgocere Ngai gũkũ tũrĩ akenu
na nyue tugacokia ngatho. Ugo we niwe Mrs. we niye metaga mam. Ni metaga mam. Hena mathina makurehagira kana metua matie na mathina. Reke njuge ni tondu wa guteithio ni roho wa Ngai makoretwo mari kirathimo. Wow. Thank you muno. Na ndirakimenya umuthi muthenya wa thiguku producer Mato me hamwe na DJ Smiles na Gikonyo ni mugire umuthi ndirahuma kiri tondu ona nyu ni mwana twi hari uguo twina ka behind the scene gaitu hari uguo turako tukiina muno uguo ona hari uguo muci oya mweke uyu ukorwo ukiina ukigoca nituga kigosho Monday ukaniga tukako tuki energize wiki ino yothe na tondu andu marari na weekend ndaihu we andu matie maracoka wira bado ndiramenya ati rucio tukako tukithie kuria guothe andu makirokaga na tukamurathimithĩria wiki uguo kanya gaka koe wega tondu andu ingi muno matanako magithie kanitha muthenya wa ira nikio umuthi thiini wa mwiganga tukureheire kigoco tutikwaria muno ntuko tugicokea nigetha andu aya ahahaguo mwena wa instrument na iria ingi ciothe makoma kigweta magitwire onao metagwo atia na kana matungataga bado kanitha ucio wa Kabati tukoma tuikire kidogo ndugathie uri mitambo no ni ngwamba nguhutire kidogo nigetha ukione okoni hindi wa gitu join maundu uria makoretwo mahana guku guo twende kazi. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Kai, ni thank you. Nikuhe muthuri mwega na kodwa rufaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarora yo riu ni mugoda wa Edeni. Oti mugoda wa Edeni. O ni mugoda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Goko St. Peter and Anne Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha.
Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Nĩ gũkũ no tumia tũtarĩ kĩndũ. Gũkũ nĩ kũmũnyĩtwo kĩrĩ. Mwana nĩ Ngai ũheanaga karĩithia, tiga gũkorwo ta. We hena ũndũ wonaga. Gwakĩrĩ ũndũ wĩna kĩriga. Gwitũ kwĩ mũgambo wa tene, mũndũ agĩaga mwana ataracĩire. Ndenda ũtigane na mũirĩtu ũyũ. Ũrenda nyambĩrĩrie gwĩtwo mũrogi? That's right, man. We are here on behalf of Kanisa huyo wa Kabati. Na ndo matina ina yawe. Mutina niki mutana kaka yawe. Ah, sawa. Tuna adumeha instruments ndio mate quality. Twambie noyo wena ka half court. Thank you. Niĩ njĩtagwo Philip wa keyboard kana oka mwena ũyũ wone muthuri ũyũ wetwo Jimo. Ngaigua njĩtagwo Philip pianist na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro ya mutumia wakwa ekũrĩa mwena wa Keno na nĩ kuga ndĩ mũhikanu ona ngoro yakwa nyambĩrĩirie na kuga ndĩ mũhonoku. God bless you so much. Na nyumĩte kũrĩa mwena wa Gaicajiro na niĩ ngoragwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Gospel Revival Center kũrĩa Kagumo-inĩ na andũ a Gaicajiro Kagumo-inĩ ngoro-inĩ ngamageithia othe. Asante. Nyumĩte mwena ũcio na ngeithie ona aciari akwa Ngai aromũrathima. Asante. Ngaraja beo na denim mojenzi. Amen. Ngone goco muthikiria mwirori wa Inoro TV. Hamari twetagwo George Kariuki. Na ndacokia ngatho nĩ gũtwĩrorera mũrathimo. Amen. Tuthie bass guitar. Halo. Yela. Ya yegetwo Eston Modia na ndĩ mũhonoku. Nĩ thaka gita ya bass. Mama kũrĩa kanitha wa Gospel Revival Center mwena wa Gabati. Twere kana nĩ mani ya bass ndũkamuthererie nĩ ya bass. Ĩno nĩ ya bass. Ĩno bass guitar. Ĩno nĩyo thakaga. Ngo kũrĩa kanitha wa GRC Kabati and Reverend Steve. No geithie andũ erĩ. Geithia ũmwe tu. Nĩ ngũgeithia my dad etagwo Martin Wanjiru kana mwĩgwatĩri ageithĩke mũno hewani kũrĩa mũciĩ mena mama.
Thank you very much. Kanitha ni ukoretie Gen Z na njira nene muno. Nona acio the mako makigeithania. Na ni matana tumira uniform. Wathani agocwo. Amen. Ani njitagwo Ngugi wa Marebe. Ngata kanitha wa Gabati kuria GRC. Na ni ngenda kugeithia my mom. Ali ku Gabati. Ngai amurathime. Asante sana. Mwagecoka Gabati mukigeithania muno kune mucii. Hihi reke tuigue kuma kuri mam ugitwire social media mwitaga atia na no ugitunyitie ogeni kanitha-ini. Okay, kendi mugeithio ringi eroria Ainoro TV muthenya wa Easter Monday ndimwire ithu tukoragwo GRC Gabati na kou social media tukoragwo na group imwe etaga tukona ya Reverend witu ambaye ni Stephen Mwangi Kariuki. Ugiingira ko YouTube ni ugutuona na niyo Gospel Revival, the City of Revival. Ko ugiingira ni ukuigura Ngai ahunjagio ko weigwe ihunjio wahota gukihonoka we utahonokete ona ukigoce Ngai hamwe na ithi. Ngai akimurathime muno. Thank you so much. Ni ngatho muno makiria acio ni kanitha mauma na ithe muthenya wa umuthi na mathaa ti mega ni tondu ngumenyithie turagethie kuria uria ndagitari na ndirakimenya muno wa boy ateterere ku na njira egwete hamwe na mugeni wake wa muthenya wa umuthi ni gukinyia hau ses ndauma haha ndina mucemania munene muno kundu gugwitwo Karen ndina prime minister wa kundu gugwitwo India Mumbai tugibange uria tuguteithia thirikari ya India geto jana twikonyere kuma India Son of Murang'a uteithie kwanyu bururi ni uragubatara wetumia baba maritwa maku geto sasa via sagar mugena hwaini mwega rushiri muthenya wa Tuesday tukako twina surprise aho go studio yes githako kiu tukako twina surprise ugo ndukanatire ni mathaa maku mathaa 10 nginyagia thinacara cia hwaini. Wow. Thengi muno na thengi muno gacohini wa njira ngũithirie Canada wa Canada na Dr. Muturi na mundu gwitwo na staff othe ya Kirora Level Jogona wa Luthuri asante na mundu gwitwo Fantas Maina wa camera ajira ndimũgeithirie Jerry nie njitagwo DJ Smiles hapo sawa swarithie Akiuga ya kujina gena rebo, kaindo kana heke kasonoka.
made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hihi togukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru? Aca, ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyanĩria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyanĩria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambĩrĩria rugendo rwaku umuthi. Tucerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetũkĩra 0709 888 333. Muthuri angero ne mutumia wake, we need to talk. Muthuri kuma hau ne anje kubanga urie kumagara kana urie gwika kaundu ga gutuma meario ndegeke ate. Yani ni ayetu mwatwikire gai. Murezo kumaka mukarido ciene iria thokome ona mutanogeire. Ceceni ya Inoro TV. Hypertension na diabetes na mirimu ino eri ugithie thiini wa central area kana thiini wa central Kenya kana gicigo giki ni nawe turaria ruthiomi ruru turaria rwa Gikuyu ona kana dialect kuhiririe ithue ni gukora muciari ukinyitie miaka 60 akoroti dawa cia pressure anywa ena cia shukari. Uhusiano wa uhoroigi hypertension na uhoroigi murimu wa shukari ciukanagira ha hitarigi mundu no akorwo na hypertension na ndari no uhoroigi shukari na kana hitarigi tugubatara kurorera aciari aituha ni tukwenda kurora. Dr. Ngatia ni umwe ni nguraga koragwo haria Rhodes haria former Kenya Poly na nigetha ahote gukorwo agituteithia gutauka maundu maya. Daktari namba yaku ro muthenya ni gutukwiranaga ni hoyagwo muno na ni tuhotaga gwika research kugerera tabarira ino itu tukarora daktari uri urahoyo namba yake ri ni kuga hitaringi andu itu me affected mwena ucio wake kana twiku mwaki hoyagwo kuri ori nyambirije na kugeithia Wambui ndageithika ageithie mwiroreri ajoki ngatho ni ndu wa muthenya wa umuthi twikirite gwika shwingi twikire Saturday yari njega muno na andu ni makenire ona ni ndahotirio gwikora handu na tukiona show twina andu aingi na ngigwa comment uri andu marauga show iria tureka they are very health educative na ni irahota gukinyira andu wega na ruthiomi hindi ya rwario rukiariririo horo wa murimu ni andu ni marahota guthikiriria wega na maka understand understand ni marateki ikinya na mateki ikinya magathie makanjia guthimwo na mathimwo makahota kwaga stigma. Murimu wa shukari na murimu wa pressure ndugicitigithokania. In fact in Kenya ikoragwo ciri in the same register. MOH 270 ikoragwo iri permanent register for diabetes and hypertension. Na niho mundu aingiragio Wambui wa Muturi miaka. Why we need to know wauga mirimu ino irarwara andu aria akuru. No. When we look at the MOH 270 urakora hypertension riu igomeirie andu aria nini. But the way na hypertension ya andu aria nini so scary.
tondu irakorwo ina fujo na neho hypertension irokekaga yo maita meri tukamita primary hypertension and secondary hypertension. Primary hypertension it affects kindu 90% of hypertensive population and the cause is not known. That is the fear. Mashon maundu maria kiriga muno. But only 10% the secondary hypertension irakorwo tukimita secondary tondu irakorwo ikireho ni a known fact. Yes. Known kindu kiu kiuikaine ni kiu irareho tondu mundu ucio ena shukari. Na shukari ni ukinyite guthukia mikiha thakame kana ni urathukia higo uguo diabetes primarily ithukagia mikiha thakame ria twetire microvascular na macrovascular damage mikiha ria gathuka ikanyiha ikaga contract. Kuri another cause riua ria Africa. Riua ria Africa ni ritumaga mikiha yome ukagia na kindu gitagwo atherosclerosis. Atherosclerosis igukuana na riua ria Africa aria makukorwo irio iria turaria njohi iria iranyuo thigara ici ngindo ta chemicals iria igathii gathukia mikiha thakame na ikoma na ikaremwo ni ku expand yaremwo ni ku expand pressure kabata atherosclerosis. No ni kuri other factors ikurehe ta thyroid hormonal imbalance. Yes. Pregnancy ici ciothe ni ciguka gushangira na tumenye pressure ino irehetwo ni kindu kina na tungihota ku address kindu kiu ri pressure no icoke thi but 90% is unknown. Kuri andu angi nao turakora na pressure turamita white coat hypertension. White coat hypertension ni andu amathia thibitari mona ndagitari ukanjia gu panic kaigwa ndagitari wa next before kinyite he ndagitari umakire ukioho machine ino umaki pressure kabata igagithoma igakorwo ya iguru nikio turogo pressure ti ciothe uguka thibitari tukwandikire ndawa no tukwire coka mucii withimange uguo ndigakorwo irehirwo ni undu wa facing the doctor. Until when mwambagiriria mundu on medication ya pressure? Turoga the first time you do examination no ukore mundu pressure iguru fio na ucokere ringi withini wa thibitari setup no cokere ringi no mwambiririe treatment. No tungikora pressure kuringana na guideline uri heanitwo kuri pressure tungikwira coka namo na mucii. Uhoro wa pressure thini wa Kenya ni wa address ro wega 2019-2018 tonire guo kwarehirwo first guideline in the country yetagwo Protocols of Hypertension Management in Kenya. Yathondekirwo ni AstraZeneca, Amref, Ministry of Health na rikihota gutwarwo mashinani na andu aria maritwarire muno mashinani ni the Nyeri County na Makueni County na guku Nairobi ni twahotire gukorwo na Kibera in the county na ikihota gukorwo na hamaci ya bagwo fara na andu magathie guthimwo na ngani mu favor Kibera muno ngucia ni proximity na heart ya maundu matiganite undu ucio hindi ya watwarirwo mashinani no athite wega muno na andu makianjia guthimwo na andu makianjia kuheo treatment na ikianjia kutukatera address. So the important thing of hypertension is to address early na kumi diagnose early na o hindi yo 2019 na hau uguo ndio gwekitwo survey the Ministry of Health na Kenya Diabetes yetagwo step survey ihetwo ni kiama kia World Diabetes Federation na niho twaugire Mukurweini is the leading in diabetes and hypertension in the country ikafuatwo ni uthaya gwitu na ni kwaheanirwo the factors iria cirageria go contribute toward that community diagnosis na yokaga muno tondu Mukurweini in Central Province they are among the people who have the eldest population. Mukurweini kwa andu makuraga fiu but also within the Central Province igakorwo na the risky factors cia one hormonal imbalances igakorwo na genetical
modification na genetical formulation uria tuciaritwo kana passing of generation to the other mamu anyu ena pressure shushu anyu ena pressure ona nyumu gukorwo mwina pressure na if we understand that way then twagiririe gukorwo tukiiga in makeup ya the four prevention na four prevention measures cia hypertension na diabetes nicio tuonire tukuoya uhoro wa the four factors modifiable risk maki-identify the risk the risk ya mbere yari uhoro wa diet unhealthy food production and unhealthy food iria irakinya tukona the production of food we are eating is not equal that the food that we are being served at 1960 and behind there industrialization nirarehire chemical use a lot to the food that we are eating and this food is reaching us niundu wa chemical again kuhura fertilizer kuhura kahwa dawa ona indo nyingi ni irahurwo dawa but when it washed to the rivers the fish are eating the same chemicals and then the same food is coming uguo ti uru undu uria muru muno ni the county government itire cirekira the HACCP dakwirire ni hazard analytical control point for the food entering in the market twagirie gukorwo thoko ciothe mundu akiingiria irio no nginya ikorwo ikiroro I did observe somewhere we had planted tuhadite tufefe uguo handu uguo na neighbor tufefe flourishing vegetables very nice and then I asked the neighbor do you know even before we before tulite irio ici ri ni cikwenda gutwarwo in the laboratory arajuria where are the laboratories na ndirari go who can do that the government chemist the government laboratory tutire at what point do food get contaminated is it at the production ne atra produce irio kana ha shirokira transportation chain kana ha trasavira for example no gure nyama bama niguo nyama yaraumite mburi yaraumite Narok na nirekiro inspection ye field imwoyo iroka githinjiro irarorwo imwoyo iroka irathithinjwo irarorwo ithinje irekwo packaging irakinya hanyu nawe wathie kumigira no kiria wekira container ile wakua nayo igakorwo iri contaminated where is the hazard analytical control point it is there transportation and food handling then food handling yakinya mucie shopping board iri gitego utinagia nyama tene then you start chopping you contaminate the meat the meat that has been brought you made a cold shiny nene igokega so trouga our food at what point iratuika contaminated so the chemical in food nirashagira mirimu iria turona thaisi and unhealthy food is measurement of the food and taking the available food in one of the survey done in Wandani na Kariobangi na Korogosho nituonirie andu nimararia maguta maingi na nimararia cukari mwingi ngikwira na kuria gicagi gitu andu nimarahuthira jagari KDF indo icio muno indo cia sugar na indo cia preservative preservative icio ni cumbe mwingi na maguta maingi na nirakona cukari mwingi what do you expect then continuous use uguo irio cia tene ciari njega kuri irio ici turaria thaici ogigwa andu aingi makiuga horo wa cukari ria tukiraga irio cai-ini ri marona cukari ucio tatari kindu kiega onoko ni tuwendete ri uiguo mundu mwakiwa ni kaindi nyua cukari no ndari na maniki atarenda kunywa cukari ndangihota ku explain no riu turathi tukiroraga naguo cukari ni utuika contaminated na hasp yayo ni yagaga by the production nikio igire kuri hindi cukari wokite wa mercury na taringi ciathireko tutimenyaga twarima tutimenyaga twerwo ni cia destroy but twanyire mundu kire igire so na ithu twairwo you never know then you see the food production along the rivers iria igeragira town hari kindu gitagwo the lead poisoning lead
Lead poisoning is the heaviest metal, but netomire yaga easily. Na yokaga tondu yumaga kuri car batteries, battery cia ngari, na ngari cia thie guthabio, this end product no iriura ruwi, na battery cia thira no iriteo ruwi. Uguo accumulation ino ya lead igathie na ruwi, na ruwi ruru tugeka farming naruo, na ni ukuona nginya njũĩ nyingĩ ni ituĩkĩte contaminated, including Nairobi River, ya kinya na kuire magai. Mai macio ithitomo makurima. Vegetable ici cioka ri no turoragira. Then the first risk ni heavy mono, food. Then industry ici cioka nikogweta industry cia mutu ni nyingi muno, na ciingiha muno oria ciraingiha na cikagathĩrĩria noguo mutu ũratuĩka refined. Twarĩte ngima handũ ũguo wakora ngima ĩrĩa warĩa nĩ rastiki moko, mũndũ ũngĩaroria tokorwo noguo stikaga nda ana ndĩreciria ngima ĩrĩa yarĩa tene nĩ yakoragwo ũguo ĩrĩa twagũthithagia rũthingo ĩkagwa thĩ. Onokorwo industry nacio no cioka rĩ nĩ ciathondeka mũtu rĩ, rĩu nĩ ciroka rĩu cikaekĩra improve value addition, igagiuka na unga with vitamin B, so igaikorwo bado no irasort, but no nĩ ũrona even tuguthi na mbere turore who produced maize, how was it stored and planted, and then in the storage niho turona aflatoxin. Was it checked for aflatoxin? Maybe yes, maybe no. Good. Tuguka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ti tondũ atĩ nĩ twarĩkia no nĩ gũtwarithia na mbere. Ũmũthĩ tũrarora connection ya hypertension na ũhoro wĩgiĩ cukari, na tũtirambĩrĩria ro haha igũrũ, no igua twathiĩ nginya kuma harĩ ũguo mĩgũnda-inĩ, kuma food handling, kuma nginya ũrĩa irio ciarugwo, nginya kuma ũrĩa we mwene wakorwo chopping board no ĩkorwo ĩna kabaũ karĩa gagĩcitina gĩtinyama last week nginya rĩu nĩkagĩire mũrũndingi ĩngĩ na karĩ na indo gakuĩte na gatinathambio wega. Good. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witũ mũne tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Rĩu twĩna broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Mĩgũnda itũ yothe no ũgũre na ũroke gwaka. Na Mr. Jengari mĩgũnda ĩno rĩ ĩna title o broti na title o broti na title eni Hore thimo 0798 555 444. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
yambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatiĩ tomato sauce ĩkongererwo cheese nayo ĩkaringũrwo wega ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru icio to irio tu nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo Jajamelo Pizza and Chicken ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thika na Keno kũgerera Bolt Food App ũkenerere 40% rĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jajamelo Pizza. Jajamelo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Boga kuma kugura mbegu ĩgĩakinya gũthi transplanting tuhande ĩrĩmĩrwo ĩkũre ndĩngĩthiĩ more than 5 minutes. Ndĩracigire hau mũthenya wa ira cirarĩ milioni 2.5 nĩ gũkũ no tumia tũtarĩkĩte gũkũ nĩ kũnini tũkire mwana nĩ Ngai ũheanaga karĩte. Nitwacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ akorwo nĩ hĩndĩ wanyitĩra hamwe na ithuĩ na Dr. Ngatia na tũrarora ũhoro wĩgiĩ relationship kana ngwatanĩro ya ũhoro wa mũrimũ wa cukari oro ũndũ ũmwe na mũrimũ wa gũteng'era thakame kana hypertension. Dr. Ngatia he kĩũria ndĩrakwĩte nĩ ngũkũigĩra nĩ ndĩraigua endocrinologist aingĩ arĩa ũrĩ raini-inĩ yao mũkiuga atĩ ũgwati wa arĩa mathecirwo cindano ya COVID-19 na magĩthecwo rĩa mbere magicoka makĩigua thecwo ya kerĩ ĩrĩa yetagwo booster atĩ andũ aya moka kiriniki-inĩ cianyu mwamathimarĩ ũhoro wĩgiĩ parathyroid ciao na ũhoro wĩgiĩ cukari wao na ũhoro wĩgiĩ hypertension nĩ ũthiĩte igũrũ ũkamũritũhĩra kũrigita gũkĩra mũndũ ũtathecirwo cindano. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ andũ aya to nĩ mathecirwo rĩ na hĩndĩ ya COVID nĩguo twekĩrĩtwo guoya atĩ mũndũ nĩ egũkuoyaga ũthecwo rĩ na vaccine ĩno rĩ, how is it related? Okay, ndikuga ũhoro ũyũ na scientific ta ndĩ thĩinĩ wa mũtaramu ũrĩa mũnene nĩ kũrĩ ataramu arĩa mangĩheana ũhoro ũcio no niĩ no njuge itarĩ na ũndũ ndingĩtigĩra kuma rĩrĩa COVID yokire na COVID enyewe na COVID the treatment na COVID prevention life has never been the same. Maũndũ nĩ maritũhire in term of kũrwara andũ arĩa manyitwo nĩ COVID rĩ matũrĩte ta andũ mahĩte mwĩrĩ magĩtigwo na tũremarema yani nĩ makoragwo na tũũndũ tũtathiraga nĩ makoragwo na heho ĩtathiraga na heho ĩtathiraga nĩ yacokire kũmakĩrĩrĩria na makĩambatia pressure makĩambatia cukari. That is my personal observation. Two, andũ arĩa marwarire COVID o acio rĩ the greatest treatment kana part ĩrĩa yamahonirie mũno yarĩ ndawa ciĩtagwo steroid intake na steroid ĩno rĩ nayo no yamahotomirie na ĩkĩrehe resistant ya cukari na cukari ũkĩambatia pressure na andũ arĩa nao marwarire COVID na makĩũrĩrwo nĩ mawĩra nĩ magĩire na a long serving stress na stress ĩno nĩ makinyĩtie handũ hatarĩ hega na andũ arĩa mathecirwo niĩ njuge hakwa ndiguaga ta tũiguaga wega tũrĩa ndaiguaga wega te atia mĩrĩ ĩrĩkũ kahoma hingo ciothe tũhoma tũtarathira na population ĩno nĩ twamĩthondeka tũhoma tũingĩ ũguo COVID nĩ yokire na tũmaũndũ tũtarĩ twathira na tũhoma tũingĩ tũtarathira na COVID no yarĩire resources nyingĩ andũ aingĩ nĩ maharire na andũ aingĩ nĩ mahingire mawĩra na aingĩ nĩ magĩire na difficult lifestyle cia nginya divorce nacio no cia affectire mĩtũrĩre na nĩ ciarerire mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ya cukari hĩndĩ ya ingĩhire mũno na pressure economy nayo rĩgĩthiĩ thĩ mũno na finally diabetes yathondekwo na gũthondekwo wega nĩ yũkaga ĩgathũkia immune system na ũmũthĩ na nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ aranyona
tuma na mutumia wina kindu twitaga happy zoster. Happy zoster twaciona ni thundo ciumagira mwena umwe uguo kanina certain part of the body na riu ni cingihite ndamuona umuthi ndahena ingi na ndirari na ingi last week but one ya nyitite mutumia ha kiongo na ni thundo ciruo muno na ciroka ni undu wa immunity ni racoka ki the COVID and the COVID treatment ni yacokirie treatment ithi immunity na andu magikira na guciro na romidia tene no akuraga inegene gukira uria gukirite thiko ici. Yes. Ogwo the tugo no ngirora even the crabs the bar ona cio no ciacokire thi na igitana ta ciathira. Social gathering ona ne acokire thi na andu makigia na different behavior system ya go survive. People now they go home, the resources you calculate a lot what to use and ro akora mundu supermarket ya bete guikara ugo kwasa muthuri aba agatarira nginya ha kuguru so there is a lot of problem na nira contribute na niho tuma tugitara uhoro wa risk factors tuona unhealthy diet ya keri ni lack of physical activity. Lack of physical activity kuma hede ono tuga ya COVID ri andu ni matigire gutuika exposed andu ni matigire guthieja na cio farafara iria tungiatengereire ni ciatuikire unsafe no hurwo ngeto gitengera na iharo na ciria cia kiro ni ciahingirwo ru mundu akaga handu ha gwikira exercise. Personally before even I think even COVID, before COVID ndari mundu were very active, exercise, a lot of activities we come out maigi, but within COVID ni ndo akole strain o nyumba ndagire na injury ya spine ngigwa nyumba gika exercise no na riu ni ndo enclosed space riu exercise go kathi no ngiuria riu andu aingĩ ona ni mari to explanation why are they not exercising? They are very busy. Yes. Nitwagire expressway tugiinoka utawara riu wakingira express riu no guthio hau mundu akijagio nginya hao akinya hanyu riu no kuingira hau uguo then you take tea, you have some homework to do ya ciana andu amena twana tunini twa CBC ukwamba gwika exercise kana ukwamba gwika homework then time is not there. Mundu uria wina raki dogo ri kuhota gwika physical activity ni mundu ucio wi gicagi uthia ko ya theci agacimba we mwenyewe no nake acibite na hinya ndarona irio njiganu ta mundu uria wa town uguo kurakorwo na negative balances mundu wa gicagi aracimba fiu kinya agathithina no ndararia wega so tugerie kuria a lot of fresh fruits nigetha nihota gwika exercise uguo mundu ria wagicagia ke exercise cia gucimba na I improve diet. But then like if you go to fruits Dr. Ngatia if you look at our county andu aria riu mena fruits manyenine motwe maingi makuraga but fruits think about it. Let me tell you a story na it is me versus you. Tenere andu aria menya hururu marumanet kuria gwitu ri marumanet extension farms icio ciiko guothe twaria tuoneka turia togu nginya twetikitie twi Canaan uria kwa Wachira wa Gakenge shifu na shifu gathiro kukwari production of food was so good riu andu aria maumaga thufiri mokaga na muithikiri kuruta wira gwitu makarihwo na food. What happened after? Andu aitu riu no marauma gwitu magathie thufiri kuruta mawira na kuu tondu ni kwahotire gwikwo water then they have a lot of fruits na marori maria maingi ni maikurukaga na kuu ukugira fruits but in the upper side of our side tutire na fruit patterns of fruits ni rathi inyihite muno thiini wa micii na diseases ni rathi itehurite muno na nikio ndauga we are eating more western foods na andu mara survive by pocket to mouth. Pocket to mouth it contributaga kuria highly salty food irio cina cumbi muingi irio cina maguta maingi na irio cina refined sugars. Ungigira kario bangi korogoco ni wendure wathi ungithima ungihana muthungu ndwacera kuu thiini
ni ku thia nginya ngaheo ka form hau nja ni timia kuru tukimathondeka ku uthiaga ndagitari horo waku turaga ku orakuhe story na nyumba ndiratoga na niwareherwo cabaci na cai na mucere. Where are they getting it? Makugura na hau thutha gacocoro niho. So the food is there available. Okay. Na food ile gutuika available ni highly starch na maguta. Andu aria nao magucoka mage ukristiana na mage ngoro yao ri makwenda kunywa gacohi gacohi kau nako ni karakorwo kari karaithi muno kadatated muno kari thi na garakorwo gethondekeirwo o kuu uguo na chemical uguo chemical ni iraingiha na irio ya ti njega. That's why andu aya nao methi matua kunyitwo ni cukari urakorwo cukari murito muno pressure ndito hari undu utaragiririo thiini wa Kenya na aria makunya na mathii marore. If somebody doubt this, before Dr. Mugora died, na Ngai amuhurukie wega, no wari chairman wa Kenya Diabetes Association. Ni mekaga a survey mamitaga diabetes type K and J. Na maroraga diabetes ya andu aria magomeirwo ni uhoro wa dawa cia kurevia na njohi. Na digwishia ni arikite fio to they have to classify in the World Diabetes programs, World Health Program kana World Diabetes Federation program diri atuka well classified. No ni niturona na diabetes nene na pressure nene na most of them diabetes yao respond na dawa cia kunywa tando the pancreas treasury ni nakoro ethirete ni undu wa njohi. By the way, njohi na pancreatitis na nikuo ungirora andu aingi aria me thiini wa rehabilitation centers ni marakorwo mena diabetes. Uguo njohi ni murata munene wa diabetes na hypertension iginyuo iri excess. Ndio twerirwo njohi iria cironeka thiini wa Central Province they are highly unsafe. In fact Mututho said akiuga ari ona ndare wa Nakanda ne umite Nakanda ekaga show akiuga most of the alcohol available in Central Province is adulterated na ndirakorwo iri healthy. Hari murata witu wa Kiambu Bar Owners Association witago Kagiri na nitutuka nake guku show na ni maugaga kono kugerio guthii gugicokagirwo the hasap ringi o kirafu gikaingirwo gikarorwo na machine the quantity the production na njohire ikuo na iriria ciikuo cikiroragwo no tucokie mirimo ya cukari thi na pressure. Then tuona indo igiri tuona diet and physical activity. Physical activity tuona ni anyiha na niguo kirio horo wa nduthi ni njega no ni anyihirie guthi. Tau ni gwitu daumaga kundu gwitagwo Kundarira gaikuruka Jefi Githii na gacoka ringi mwarikia kuria mamwanywa kamwira ito ndakionire tubesa hindi ya muguthiete na ni muguthi kugira maguta ma tawa na mucoke muke na maguta ma kuria na maguta ma gukama. And gwitu kuma Kundarira guthie Jefi ni 7 kilometers. So you have already hit how many? 14 na iria warandaranda Jefi ukiri na 20 kindu ucoke ringi no coke ni kilometers igana 30. So you can do 30 kilometers in a day. Who is doing 30 kilometers today? So the physical activity ni nyihire yanyiha muno. Let me scare you again. Another thing na ni kindu ona ni ndireciria uguo ina conference ndiramaka ati kwitwi na deficiency ya vitamin D. Neguo how because tutirotari wata tene na nitugucokereria wona tuka thini wa gicunje gia gatatu oro riu na maundu he undu umwe ngwendeire Dr. Ngatia kurora guku mashinani tondu as much as nturenda githomo andu science tutirenda science ira ikure iguru turenda science iguka tumenya atiriri haha level ituri niki tureka na tutareka wega tariu he handu agweta uhoro wa Kariobangi and mostly ni ukoraga atiriri ginya food handling ni ugukora na andu Kariobangi ndire na uru na inywe ona hanini
but ni ukoraga andu nginya already ni mathithĩirwo waru mundu ucio natinagirio karati koguo yes arokoete na imwe nginya ni cirindirwo koguo ni wet koguo roya ona ndegũthambia mĩmbiri ya keri egũthiĩ we arugĩte na mboga tukiuga ehea mundu vitamin A na ekerirwo kiroko yatinde kihea riua beta carotene ari migura hwaini beta carotene ndegethire uguo we are not eating beta carotene to make vitamin A we are eating fiber just to get satisfied icunjĩ gĩa gatatũ ndũreke tũcoke nawe oro rĩu ndũgathiĩ hanene Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok na nana nelele yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Tena mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera thire wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *277#. Na ngĩkorwo nĩ ũkwendaga mbeca ũngĩambire ũthiĩ ũmere we rĩu woire mbeca icio ũtamerĩte nĩkĩ? We nĩwe ũrĩa mũnene akoragwo na ona wamwĩra ma thĩna ũyũ wothe ũmenye no kwĩhĩrĩra. Uge waku, uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ twĩna Dr. Ngatia na tuthiĩte nginya macinani, tuthiĩte nginya gwakunja, tuthiĩte nginya ũrĩa ũrugaga irio, nginya ndawa iria tũhũthagĩra, tuthiĩte maũndũ mothe ona korwo no tũmeremwo kũhinyia mothe nĩ tondũ wa mathano. Maũndũ marĩa tũrarora nĩ ngwatanĩro ya ũhoro ĩgiĩ hypertension na mũrimũ wa cukari. Dr. Ngatia tũcoke harĩ we. Twaria ũhoro wa
risk factors, diet, and lack sedentary, of physical activities. Twacoka tuona alcohol ni ingihite muno. Yes. Alcohol consumption ni ingihite muno na riu igacoka ka bracketwo unsafe alcohol use, unsafe alcohol production. Ici ciothe ri ciguthiĩra line imwe na stress ni guka inyitanire na alcohol. Na yoka yanyitanira unyui ucio ni uguthi na mbere na ni uguciara non-communicable diseases. Another one is tobacco use. Tobacco use nayo ni rathi iguru muno from smoking na kubel. Na kubel na riu ni kugite na shisha na ni kugite na puff. Riu ginya riu ati tobacco use ni twikite even modernized. Riu na igacoka to the female than to the men. By the way, na riu population ino nayo no iguka kugia na the risk. Riu ni tugucoka tuone other icio nicio tukugite ati there are risk factors that can be modified. Others risk iria ciguciara mirimu ino yeri they are you cannot modify them. Ni tugukorwo na the family, the race, the gender. Atimia ni makunyitwo ni mirimu ino muno kuri athuri, no athuri ni makunyitwo ni pressure makeria kuri atumia. No atumia nao ni makunyitwo ni diabetes nayo. Diabetes ni gukiha kuri atumia tondu diabetes ni gukania na obesity. Obesity at the obesity ni tugumo igi at the mid age, midlife crisis. Midlife crisis ni rio mundu arathi guteke hormonal imbalance. Hormonal imbalance igiuka ni guka na weight gain, ni guka na stress itself, ni guka na weight igathi iguru. Na weight no ni guciara pressure na ciare diabetes. Hari andu maciarirwo na magikorwo me predisposed. Tondu maciarirwo mena genetic marker of fascicular disease. Nacio magire fascicular disease kurwara mikiha, tumikiha turia tunini, tumikiha turia tunene, no mauka marware the other diabetes, no mauka magie na diabetes. Tondu as you gain the weight, resistance ya insulin igoka na diabetes ikaingira. Kindu kimwe kiraciara mirimu ino yeri ni hyper kana hypothyroidism. Goiter. The goiter or thyroid production. Na thyroid production ni key. Na no nginya mundu wothe wina either of those diseases athire fast akarorwo thyroid. Arikia kurorwo thyroid, if it is a woman wa miaka 45 35 na ena weight gain, tumurore ovarian cyst ni undu wa production. Mundu aikinya nake menopause pale ugu 45 50 gukorwo na icio resistance ni undu wa insulin. No agie na pressure ya muturire na pressure ya thakame kuhaica. So tureta pressure yabatite from one normal is 130 to 80. Ugimikora 140 to 90. It need to be addressed. Not only kuheo dawa, no ikorwo iki addresswo by lifestyle changes and monitoring. Another non-modifiable risk tukurora horo wa general environment na availability wa natural resources. Yes. Kuniko ndakwirire okora andu obini aratongire wega biu ni araturire githima kuria kwao na githima kiu giake ni arahe mai free. No ni ariganirwo ni one step. Mai maya ni magiririe kwamba gutwarwo to the purification. No, to be assessed for quality. NEMA. Yes. Okay, imurorere national government laboratories na matuke KEBS certified. Mai magikorwo matadite that process. No makorwo me matheru biu, no makorwo na chemicals iguka riu guthukia andu na kumora. True. Ona riu nituragikora kundu kungi mai magathukia magego coordination ta kundu ta Thindĩgwa Kiambu niguo mai maria ma turite mahetwa andu kuu kuma tene andu aku makorwo na magego. That change of the teeth tutingihota kumenya ni ati ungingika no ni kuri undu ungi ingithi na mbere gwika ya accumulate mahindi ugo ni marekorwo na weak bones na weak bones ici no irehaga hormonal imbalance pressure no irekoragwo iguru. So there are so many factors.
twarora maundu macio mothe tukuga atia hypertension niki to define hypertension niho tugire hypertension is equal to cardiac output multiplied by peripheral resistance multiplied by fluid load. Ati pressure yambataga angikorwo ngoro ni rahura na hinya. Uguo ngoro angikorwo ni rahura na hinya yagikuhura cigana pulse rate 90 94 ndikanyihire 90 ndikanyihire wende thia disco kamande wakio yugaga ngoro ihuraga maita 72 akiinira t-shirt na arora yake akaigwa ni 72 uguo ngoro yagiye kuhura maita 72 which is very true. Okay, uguo ugethikiriria Dieu ni andu igana mathia magethikiriria. So SpO2 and the heart rate are two different things. Yes. Oh, riu ni ndirarora SpO2. SpO2 riu ti oxygen circulation in the body. Okay, no 90 no itabatarite gukinyira 90. Eno ni 90s. Na eno ni heart rate. Okay. Ugethirora yaku no karora irahura 72. 72. Kuri ngoro irahura ya mundu now 52. Ni njega. Asha nini? Enyihitio niki? You need to go and understand why na mundu ucio ni anogaga muno. Hari mundu ngoro yake irahura 105. We? Yahura 105 ni rahura muno. Na ingitikirio ihure uguo ikwambatia pressure na no yaramia ngoro. Uguo no nginya iherwo dawa ico. Uguo ni kuga aikoro pump ile muheaga mai ni rahura na hinya. Mai maria magukinya micii-ini itu magukinya na pressure na no magutura miberethi. Niguo. Uguo the pulse rate ingithi iguru muno pressure no ikwamba ni kwambata na ni gutura ikuria miberethi iyo irathira kungihingika. That is peripheral resistance bursting. Pressure ni guthi iguru yathi iguru ikungikorwo namo mai maria marathiuruka thakame ni nyingi volume ni guthi iguru. Formula iyo ri niyo yarehirwo ni andu acio metagwo AstraZeneca Health Heart Africa makiformulate protocol of hypertension management. Tondu haha niho monire angikorwo ni heart rate irathi iguru ukuheo dawa ya kuhoreria ngoro na nicio beta blockers. Haha niho hakorwo na challenge tukienda kuhuthira beta blocker. Hari beta blocker igiri, imwe niyo twitaga selective beta blocker neregi ni non-selective. Ukuri dawa itagwo atenolol na niyo itumikaga muno andu aria marabatiriria pulse rate. Wahuthira dawa eno ri ni non-selective. Uguo ko ni ukoragwo na asthma ri iguthi ihingiririe asthma ituike worse. Tondu oguo iranyita ngoro beta blockers cia ngoro citikambate no gwe kugiria mahuri beta blockers na no gwe kugiria pancreas. Uguo ndiagiye kuheo mundu wina cukari kana asthma. Na bado no eritinagia thitima kuri athuri. So specifically ugathie kionaga most of the drugs that we are using ni irakorwo na kaundu kagirire gwicirio tondu ino tukuheaga iri ya mbere na niyo twitire formula ya cardiac output multiplied by peripheral resistance multiplied by fluid overload is equal to hypertension. Uguo mikiha ingihingika nayo pressure ni guthie iguru. Uguo ukuheo dawa cia kuhingura vaso dilators na cio cigakibangwo. Yagikorwo ni mai maingi ukuheo diuretics cia kuruta ki mai uheo Lasix. Waheo Lasix nayo ni tukumirora maundu maria ngigwikira mega na maria moru. Uheo HCTZ niko tugire kema thina meri no ni kega ga kuruta na niko common muno karanyuo ni andu aria ingi muno. HCTZ one of the side effect yayo ni uhoro wa gukorwo ni rutaga potassium naja. Na andu aria manyua HCTZ ni macokaga guka mari na muscle pull na kunogerera tondu potassium ni nini na ingera twikaga potassium levels ukoraga biu ni nini na potassium ugicoka wike the creatinine levels kahingaga creatinine handu heteo. Creatinine is end result of protein. Handu heteo naja gakahinga gacokia na thiini ugakorwo na creatinine levels iguru
ugakoragwo wina munju muingi wa thakame uguo no ko ni urathondekwo nikio wonaga andu aria manyuaga ndawa cia cukari na cia pressure mako matirakena unathie kwao ni matita mararita karaga matari akenu agakena hanini ta kwiringiriria ta githii giki gia twakorire kia nditherũ kia guthia mbembe gia kana gia karigarigo gitirikagia biũ titakia thitima so nigetha ahote guthera wega ahone ri no nginya umutaitirĩtĩre ndawa iria cikuingĩrana na pressure yake turore ni heart ni circulation ni maĩ maingĩ mwĩrĩ ni ndawa ĩrĩkũ tũkũhũthĩra ĩtarĩ na side effect nyingĩ then we put the treatment beyond the treatment ni tũgũka the lifestyle modification program na nĩho tũgire the counseling ohoro aria marathira through the menopause mateithĩrĩrio na replenishment of the hormones na to include referral cases gikwira riu ni twagire the 4 referrals have been activated the first referral is where udumira murwaru kana ndumirwo murwaru thini wa dispensary ni community health worker nyoe iyo yatumwo ndimi analyze njuge pressure yake sukari wake na turonire kiki na treatment yake na twamuhe na ndimishokie bado to the community health worker if this system can be activated tagwe thirikari ya mirehe no nirarimo ni kurikia cycle na ni maga national government health is devolved na ikoro hayo ni devolved ni hagirire gukorwo yoete the system weo na ici community health workers volunteers magakorwo na system ya kurifa once they refer na tukama refer back magathire mama rumireire na nitukunyihia the burden of complication ya diabetes na hypertension todo patient is identified na niekirwo in the right treatment na ni acokerio handu arithia gwiko home or closer monitoring at home dawa cia thira agoka for refill no ke hindingi nyone andu aria maroka thini wa clinic yakwa ni andu 100 no hari andu 15 ni marenda kuonwo ni cardiologist what is expensive is it me the matume kuona cardiologist Myers Clinic kana Kenyatta kana twethe ndagitari wa cardiologist o kiamone kafagwetha cardiologist athiamone that is called professional referral na nituramia activate na nitumia activate ite huko ndagitari in Kenya we have twina ndagitari anini muno mekaga cataracts not cataract glaucoma management ithorekagia pressure na nĩ tugite ndagitari acio kuria mari na nĩ tuwe kuria mari no tutware murwaru na no tumete tungikoo twina andu aingi the cardio clinic is running na nĩ twina andu angiru maraka through the neuro or clinic icio ka establishwa na mukagia then another thing we are doing is a community dedicated andu ndiramera riu ndirifu na ndathie part of my work is to do community diagnosis community diagnosis ni ki community diagnosis ni guthie kuri andu mugaikarania nao maka identify thina wao na maka identify thina wao uria ungituika solved not you thie merere na murimu wa sukari ndio murehagira clinic guku ndĩrenda tuthie the next clinic iko hingũrwo ni afya mashinani ikorwo a people driven they understand twina thina turaragia na mutumia wa urahari kundu fulani I remember na nĩ maranjĩraga atĩ mena mũthuri wake tageria uria ungihota uke guku gwitu ni matasia tukuhe nyumba uikarage kuo uhingure thibitari na tutigũkũrĩhia nyumba ĩyo because they have identified there are so many
who have a problem, that problem that need to be sorted. Now then you use them to learn the clinic. Will it be possible? Yes, it can. Oguo hindi again for to sort their own problem. Andu ni makuhota kuigua na ma understand. Then tukirikia tukuga atiriri, this co-relationship nituona nikikirare hypertension, heart circulation na fluid volume na tuona treatment. Then diabetes no ginya umithondeke wega nigetha pressure shoke thi na mundu wothe wa pressure no ginya screen for hypertension. Na wa mathondeka, then we go for natural treatment program. You know, tuga exercise, vitamin D, exposure to the sun. But then you go with the horoigi low vitamin D levels. Low vitamin D levels. Ado igi matira hota kuona riua riria riega, riua ria mwana. Na haa ni holu turarehe dawa itago vitamin DK inyuago once a week. Ugacoka ukamuonia kwi exposed to the sun na gukinya thi wiyote riua kinyete thi the earthing. Ni ndeciragia it doesn't work. Na ngianjia gwikithia andu exercise uguo na nyona mamenyerire biu motaga riua makinyete thi na it become a build up. Na maybe it need to be more researched, but I see it working. No area joy ati riua tutirona. It's true. To twi mawira-ini niguo wacoka ningi ndagitari ni arathimirwo na ngari ngari-ini ndiri na sunroof na aria nao mena guku Gatanga ni undu wa heho ya Gatanga mundu akoragwo ekite mbucurinya na gikofia kihana ugue macani-ini na maguru mao matikiri mahutia mationaga riua riu ni undu wa kwaga riua makorwo na gambut na ndirerire atumia kurutwa clinic marute iratu tigeru ya mathite riu tauni na inyu magathambio wega uguo no maraira ndwara nyingi ni iranjia kuira na ironeka ni undu wa lack of exposure turakorwo tuhithite miri muno miri ni hingurwo nigetha ihota gu circulate tutige gwitigira kuira especially atumia to twitigagira atia ga sunburns aga ni nguira kala shade ga do ana ndikoragwo ri sunburn ikoragwo ri ni thakame ikakorwo na giko Tariu andu aria tuthite tuthondekete na mundu kana tuindo guku tuirite uguo ni maranyona ni moe mundu aheago dawa yo ya vitamin D kamuhe ringi sukari gacokio wega kana mundu ucio ni macigo macio ni mathirire macigo macio moka mostly ni undu wa insulin resistant ucoka akora mundu airite ngingo uguo na kahana tari na rami na kuira twara guku uguo kuira guku uguo it is a sign of insulin resistant. Dr. Ngatia, thank you so much. Na tukinya hau umenye maundu maingi makoragwo mari basics. Niguo. Ko treatment ino no icokio guku thi. Reke tugaga afya mashinani. Health abe inyitirwo guku thi itanakinya na kuu mbere. Twire kure tugiguka. We can prevent diabetes. Koragwo kwa county government ya Nairobi ikaretago Rhodes Ngaira I'm on leave. Antunyitanagira na afya mashinani diabetes clinics iria ikoragwo iria ku-offer comprehensive diabetes screening treatment also na twi Mwea na Gatanga Murang'a na try do very well in terms of reaching the people, the churches. Last week nitwahotire guthie kuria Nyahururu na tugika golf screening na twahotire kumonia ku demonstrate to andu acio tawatio matwaito na matingihota ati ithimi iria ciikuo ni ithimi elaborate na andu kono mageria gukinyeria ithimi ta icio ni ukuhota gusolve na kugiririria complications of diabetes kuri andu aria arwaru rekei aria arwaru mahone rekei aria nao arwaru marikia kuhona matikage na complication. It will be very expensive to manage complication ya murimu wa shukari. It is better to prevent and to treat it early than to lead to complication. Okay. Tugutigira hau tutinatiga tondu ati githomo ni giathira kana Dr. Ngatia ni arikia gututariria ni mathaa kuringana na hari urona ithu tukoragwo tuthimirwo mathaa maitu koguo ni ngwihoka ni woyoro kaundu kuma hari iria turarima irio turaria mikarire turaikara na maundu ta macio mothe no ngikigwa biu ndarituhirwo ni uraigwa ati ndagitari ni reachable ni acokiria kwira thie he ndagitari we hakuhi nawe reke twethekirira ni getha tuote gukorwo tugite
gũteithĩka nĩ tondũ mũndũ wĩna ũmenyo nĩ akĩrĩte mũndũ ũrigĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo ũtongo ũyũ ũkono wagũrĩka andũ othe mena mbeca gũtirĩ mũndũ ũngĩkaigua complain hana apana no rĩu tondũ ũgũrĩkaga nĩ mũndũ gũthoma ũgacoka rĩu ũka-utilize gĩthomo kĩrĩa waheo mũkũrũgaya tuonie kũgaya bye bye Sagombo wa Mutirina kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ nĩ tũkwendete na nĩkĩo tũgũtungatagĩra na ngoro ĩmwe nginya gũkũ kwa Inooro TV Royal Media Services tugengai akũrathime bye bye. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha magatiga kũrĩa makanyihia iria makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mahe Force One dawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gura Force One Plus kana Force One Super Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One dawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Haechem Group. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150
haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Muthuri angĩrwo nĩ mũtumia wake, we need to talk. Muthuri kuma hau nĩ anjie kũbanga ũrĩa kumagara kana ũrĩa gwĩka kaũndũ ga gũtũma mĩario ndĩgeke atĩa. Yani inyuĩ airĩtu mwatuĩkire ngai mũrĩthũkũmaga mũkarĩa indo ciene iria thũkũme ona mũtanogeire. Shesheni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Family gũcakaya endwa ao arĩa makuire mutino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi. Ukikuja kwa medicine hatuzaidi, anasema haongei na mtu. Sasa tumeshindwa, tutalilia nani? Ukienda choo mlango iko kule, shimo iko hapa, hakuna kitu ya kufunga mlango. Aikari kururungana nĩ motungata kũhotwo mathibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Rivoti-inĩ ya mwanya turarora ũrĩa ũgendi ũrarahuka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kamugeithia muno hwaine wao mothe na tukamunyita ugeni tukorwo tukirekereria mohoro ma Inooro hwaine. Ni matanya makwa ati ni mugite na bathaka njega na haria hothe muratwira muri thayo itago Michael Jega muthene juga ni thayo utauri witu na njira ya ciko hwaine wa mothe ni Liz Wangari. Tukianjiriria hwaine uyu tukwajiriria na ndeto ya kieha kuria andu mugwanja gatagati-ini ka 16 aria makwiriire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Matagi-ini Jumamothi ya tariki 28 kaunti-ini ya Nyeri magathikwo rucio miene tiganite ya kaunti iyo. Rivoti ino ni kuringana na gavana wa Mutahi Kahiga uria waritie agithurima mehaririria maigongona aria kiririkano kia hamwe riria rihariirio kiharo-ini gia Kaviro-ini muthenya wa rucio. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere na gukorwo agikinyia kana ni erigereirwo gukorwo agikinyia mwena-ini ucio ikomia na umwe aria makuire ni kuma kaunti-ini ya Nyeri na acio angi makiuma kaunti-ini cia Meru, Kitui, Machakos, Kiambu na Kirinyaga. Gutire family tutanahe bathi ya kumarehe guku, gutire family tutatehete 150 ya kumateithĩrĩria na mathiko. Tucokete tukamahe ngari ya gukua mwĩrĩ, tukamagũrĩra ithandũkũ. Nĩ twĩharĩirie atĩ nĩ tũgagĩkorwo tũrokete tene mũno gũkũ thaa 2 tugakorwo tukĩambĩrĩria igongona nĩgetha gũgĩkinya thaa 4 tũkorwo tũkĩrekereria andu aria angi othe macoke. Kuri andu 7 magathikwo muthenya wa eri no aciange atatu ni mathie already ni mathiete Machakos kundu gwitwo Machakos, Kitui oro hamwe na Kirinyaga. Acio mire yao ni thiete no tugaiko na representation yao. Ayage 7 magathikwo muthenya wa eri, aciange mathikwo muthenya wa wetatu na muthenya wa wena.
Tugithie na mbere gicunjĩ kia atongoria thirikari-inĩ nĩ gĩũkĩrĩire president wa tene Uhuru Kenyatta gĩkiuga nĩ aranyita itemi harĩ gũkorwo akĩgayũkania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira. Magĩtongorio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Mbaya, Mama Dorothy Mweri kaunti-inĩ ya Kilifi. Atongoria aya maugĩte matigwĩtĩkĩra a Kenya kũgayanio makiuria muingi gũkorwo magĩtaũkwo nĩ atongoria ama. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Dabaso kaunti-inĩ ya Kilifi nĩkuo gĩcunjĩ kĩa atongoria thirikari-inĩ kĩerekeirie mĩgwi kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta, makiuga nĩ aratuhũko na kwaria mĩario ya kũbetithania Kenya na kũbũrithania ndũrĩrĩ na mĩthingi ya ukabira. Na wale ambao wanataka kugawanya nchi yetu kwa njia ya kikabila, kwa sababu hata sisi wengine wetu tumepaguliwa na wale hawatuoni kama sisi ni kitu, kama stahili chochote. Hii nchi ni ya Wakenya wote. Siasa ni maisha. Tusifanye siasa za ukabila, sababu zitaharibu maisha. Tusifanye siasa za chuki. Na tukumbuke pia mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu nchi yetu ikaisha kabisa. Ni ukabila, hizo siasa za chuki na ufisadi. Makĩbũrĩra thirikari ndebe maugĩte maũndũ mothi wa na mbere marĩa mareko nĩ thirikari matingĩkinyanĩrio mũingĩ ũrĩ na ngayũkano. Waelewa viongozi wa upinzani wanataka kufanya nini. Hawana mpango, hawana sera. Sera yao kubwa ni yale yanayofanywa na rais, wao waende kuyachafua. Sisi wananchi wa Kenya tusikubali viongozi kama hawa. Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila. Ndio unaona tunasema hata kiongozi wa taifa anaweza kutoka sehemu ya pwani kama Wakenya wengine wamejiuza vizuri. Atongoria magĩcũa-inĩ makĩgiritana na thirikari morĩtie ateti ikĩro-inĩ ciothe gũtigia thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo mateithĩke na maũndũ mothi wa na mbere. Tumefika hadi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigana matope. Wewe unaamini kwamba unasimama na William Ruto awepo asikuwepo, tafadhali gurudumu ama agenda ya serikali tuisukume. Maana tumeanza kuona ati kwamba siku rais yuko hapa sote tunazungumza kwa madaa. Marĩtie o bĩndĩ ya mathiko ma Dorothy Mbaya Mweri, nyina wa Owen Mbaya, mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kilifi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Munini wa President Kithure Kindiki ni athiete na mbere kuhurira President William Ruto ndebe akiuria aikari a Mara, Tharaka Nithi gũkanahe President itena rĩa kerĩ rĩa wathani. Kindiki akiurĩrĩria kana agĩkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro augĩte matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere, akiuga kaba kũhe Ruto mĩaka ĩngĩ 5 nĩguo thutha ũcio nake akehanda kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Ikua wa Boci ena ndeto makĩria. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga ũtirĩ ũrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake, na makĩria gĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua. Alikuwa video kwa naibu chakula ya relief sijui na nini. So small minded person, mtu ako na akili kidogo. Sasa na kutuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Augite mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki gĩa gũtongoria bũrũri ũyũ, na makĩria kweheria President Ruto ũrĩa monete maciaro ma wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ. Kana getu. Mama gani? Yes, so nakaja
le kuete no mwanke chiare semeni sem le gaciara 2033 Kindiki akiuga ni ahandite gucemania na Rigathi wa Gachagua hindi ya gwetha giturwa kia mũmbunge wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Giturwa kiria gitigitwo theri thutha wa gikuo kia mũmbunge wa mwena ucio David Kiaraho. Ngojeni iko by election inakuja Olkarau Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga. Mburaga nitie matira. Oritia Kenya ukana he William Ruto kura. Niguo arikia wathani wake wa itĩna rĩa kerĩ. Kindiki akoerera giturwa kiu na kung'ethanĩra na timu ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ugĩte ndĩkamũhota. Au wenyewe awasimami. Bari ugatonenkarere gete tije kire somebody some unknown person alafu tuetere another 10 years, then after that we can now wetera miaka 10 kana wetera miaka 5 tikaba wetera miaka 5. Kindiki ni eranĩire gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa motungata kaunti-inĩ ĩno ya Tharaka Nithi na makiria waki wa daraca ya Nithi ĩrĩa ugĩte atongoria aingĩ makoretwo na hau kabere nĩ maremirwo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. The bridge will be done not because of demonstrations but because the bridge has to be done and we are able to do the bridge. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Gatho nyingi muno Ikua. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũteti kũrĩa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa ODM Hassan Omar nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ gũikara akĩrutaga thirikari mahĩtia kĩng'ang'a-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha, Omar athiĩte na mbere na gũkorwo agĩũkĩrĩra mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũikara agĩthiĩ na mbere nake gũkorwo akĩregeragia kana akĩrekagĩrĩria riboti cia kuruta thirikari mahitia makiria maundu-ini megie thogori ya maguta. Ihinda-ini oro riu murugamiriri bodi-ini ya kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline Mutungwa Wambua augite bururi uri na maguta ma kuigana thengia wa hahu cia a Kenya kugumirwo ni unyihu. Before Wamunyoro is allowed to bring this country down, that's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic, watapiga kelele mahali hapa na pale. So what? If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. So it is important for us now to demonstrate our sense of courage as a nation. So wewe ndugu yangu Amin, wale watu wako katika upelelezi, the IG Kanja, it's time to act on this gentleman before it's too late, because he has consistently tried to evoke emotions in this country to precipitate hatred and violence. Today, so suddenly, this gentleman Ndindi has become an expert on everything. He won't, he tells us how the fuel prices will not go down, will not go up. Everywhere in the world, the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack who some of you have confidence because of some ethnic machinations of their unparalleled intelligence, because they are consistently attacking this government. And therefore, for you, some of you, that is music to your ears. Enough storage to store product, and there is no panic in the market. And those individuals who went outside the system that is there, they tried to circumvent it. They did it on their own.
There was no instruction from the board didn't know this, and the other staff didn't know. So let them carry their own cross. Let the staff of KPC or others fear of anything. If you are clean, you'll be clean. But if your hands are dirty, the government will go for you. That is what I want. Imwe cia igucĩrĩrio cia agendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩma iria cikoragwo na ũndũire mũnene hamwe na agendi kwĩyonera nyamũ iria cikoragwo mĩtitũ-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ Gĩcimũ Joseph nĩ acerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri magũrũ-inĩ ma mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua kũmũrĩka ũrĩa aikari a gũkũ macenjetie muonere wa maũndũ na kwanjĩrĩria kũhĩmbĩria ũthaka wa gũkũ kũgucĩrĩria agendi makĩria na motungata matiganĩte. Ugendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magucagĩrĩria raia a kuma nja wa bũrũri gũka kwĩyonera ũthaka wa bũrũri wa Kenya na gũtigĩra bũrũri mbeca nyingĩ. Gũkũ nĩ gĩcigo gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Aberdare kũrĩa kũĩkaine na ũrĩmi wa indo citiganĩte oro ũndũ ũmwe na ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie. Wanjirũ Kĩmĩri nĩ ũmwe wa arĩa maciarĩirwo gũkũ na thutha wa gũcera mabũrũri matiganĩte na gũcoka na mũciĩ augĩte kũrĩ na thahabu nene ya ũgendi gĩcigo gĩkĩ ĩtarĩ ĩrarugũrio. Nĩ njiguaga ngĩkena ndona atĩ ona ndarĩ wa mbere kwambĩrĩria kwonjorithia Kipipiri for sure nĩ ndirarĩ wa mbere. Thutha ũcio nĩ haragĩire factory ya Kenya ndiũĩ kana nĩ mũkinyĩte ho factory ya cukari wa Beats. Yani mundu akona ala, yani inaweza fanyika na akiageka ati ndukanetikire kurota. Don't be afraid to dream. Gwiciria hau atumia hau neho tukora twihinyiririe ukaigwa no wihocirie mundu rume niguo undu wikike kana arume nio magiro ni gukorwo magika undu maundu ta maya. Wanjiru arauga kiria kia muguciririe ni kuona mieke miingi iria itari yamurikwo na agicagura guthondekera agendi handu ha kuhuruka macera kirima-ini kia Aberdare kuona aingi mathiaga gwetha toro mataoni maria marigicĩirie. Ndereirwo guku no riu haria maitu na baba mangikorwo mariri ndingĩiganĩra, you know, koguo ri twabocagwo gucoka Nairobi every evening ngĩũria ai county ngima no yage handu mundu angĩhurũka ũtukũ, and believe you me gũtiarĩ twathiaga riu kinya Nairobi. Obviously tungĩkomire Naivasha no handu hakũrũgama Naivasha ri tunaenda all the way back to Nairobi. So hau niho the first reciria rĩa mbere rĩumire hau kuona atĩ hatirĩ handũ niĩ mwenyewe ingĩka atĩ hatirĩ handũ niĩ mwenyewe ingĩigua ndĩ comfortable. Na kuona nĩ kaunti ĩrĩ na bũthi wa irio na njĩra nene, arĩmi maugĩte kũngĩkorwo na thoko nene gũkũ ta ya mĩkawa no makorwo magĩthũkũma na njĩra nene na kwĩyeherania na mabroka. Kaunti ĩno itũ nĩ tũrĩ na igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi, attractions nyingĩ. Twambĩrĩria Orbarosat nĩ kũrĩ kũrĩa kwarĩ kwa mau korwo thirikari ĩno no ĩhote gũtũthondekera maũndũ macio ĩma improve no tũkorwo na andũ aingĩ maracerera kaunti ĩno ya Nyandarua na magĩcera rĩ no gũtũkuona umithio tondũ nĩ tũrĩhotaga kũruta biacara citũ wega tukahota kũruta haha tukatwara kũu kũngĩ ona ithuĩ tuka supply kuo. Ithuĩ ruta indo iria tũrendia cia biacara cia mĩgũnda rĩ tũngĩona andũ akwendagĩria rĩ no uko kwĩna ũtonga mũingĩ mũno na andũ magĩe mena mbia. Aikari maugĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgucĩrĩria aigithia makiuga mbeũ njĩthĩ nĩo mangĩgunĩka na njĩra nene nĩ ũndũ wa mĩeke ya mawĩra. Potential nene mũno untapped nĩyo tũngĩenda kuona nĩ yahingũka thĩinĩ wa mũkawa andũ arĩa marĩũkaga kũndũ gũkũ nĩ marĩona potential ĩrĩa ĩ Nyandarua. So hope witũ nĩ kũhingũke andũ acio maroka nĩ gũke investors mone maũndũ marĩa mangĩka industries tarĩu ngona waru gũkũ nĩ kũrĩ waru nyingĩ mũno ũrĩmi ũguo no kũgĩa na investor gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gũconserve irio icio igakinyanĩra hĩndĩ ya ika-processwo. Nĩ kũrĩ igucĩrĩrio nyingĩ mũno tarĩu nĩ kũrĩ kũrĩa Aberdare nĩ kũrĩ kũrĩa Orborosat na ciana citũ rĩ cingĩthondekerwo maũndũ macio agendi mokage no monage mawĩra kũu matige kũrũrĩka ũguo mararĩkia cukuru makambĩrĩria kũnyarirĩka. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokaga private investors mateithĩrĩrie onao mathondeke maũndũ kũu okorwo nĩ ta kũu Orborosat na nĩgetha mahote kũruta igoti rĩega
Kuringana na gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha augite igithia mari na mweke wa kuigithia matura mothe, akiuga thina munene wa migunda riu ni munine uria urekiraga aigithia guoya. No nyende kwira aigithia nie ndaikira thirikari-ini Olkalau wakoraga ploti imwe ina andu ana ihetwo andu atano atatu ni twekire kindu gitagwo spatial planning area twekire public participation na tugitigirira ploti icio ciothe ni ciatuika resurveyed. Thaici documentation ciekura kwa National Commission nigetha riu macoke moke taito 2,400 itire na problem. Nicio nicio turehaririria riu kuhe andu itu taito. Kuona to kifeferia igithia manjiriirie gucenjio thio wa guku, anyiti itemi nimoritie aigithia aria angi kwaga guoya, makiuga o urio cindani uri iguru niguo matura maya megukura na kuguciriria agendi makiria. Tumenye ugikuyu witu na twendie Nyandarua itu tondu Nyandarua ngwiciria ni muiguite ni kwiragwo ni tuhuraga andu a Ndunduri ni mahuraga ni moraga hodi bathi tutige kuonwo ta turi andu methutha muno tukinyukie o ta andu aria angi bururi-ini, you know, tuchangamke na nidona ni tureka ati nidona ni turachangamka. Thengia wa maya mothe kaunti ino iri gathabari-ini karabatara unyitaniri wa anyiti itemi mari othe. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro hwaine twikirie soke kaida atari kunene. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuko yao. Emelok nanana leleleke yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatika na kileva nduvantini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Kai ni thengio na kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarora riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni, o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Moikari wa Murang'a County, uri mwega, happy Easter. Uyu ni Grace City MCA wa Kanyenyaini na muhuraniri wa giti kia mubunge mutumia Murang'a County. Maburaini maya turi magukungwira gukua na kuriuka kwa Mwathani Jesu, kamwendithiria gikeno, thayo, urumwe na twaikare twendaine. Hamwe noguo mwaka ukite 2027 twina githurano, twega tumenyerere kura citu na aria matoete mbeu njithi tuoe na tukaikia kura na wigiririki. Kuma kugura mbegu igakinya guthi transplanting tuhande irimirwe kure ndingithie more than 5 shillings ndingithie more than 5 shillings no nathari to nathari ati guka gucimba na guita mbegu no ge kanini haha niho foundation ya mumera tondu uria ukuma na mirimu haha tuta-ini no aume atware gwake mugunda kana aume kwambia haha akorwe na igunyu ndari hindi ekukinyiriria magetha mega.
Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ family ithano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ithiĩte na mbere na gũcakaya thutha wa endwa ao gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire mũthĩ-inĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku na ũkĩũraga andũ 10. Tũcerete itũra-inĩ rĩa Thayũ wodi-inĩ ya Bahati ka family-inĩ ithatũ igĩcakaya ikuũ icio gũkũ mũmbunge wa Bahati akĩorota rũhonge rwa NTSA kumana na ũtingiaru wĩra-inĩ wao wa gũthingatithia mawatho ma barabara nĩ mahanĩka. Robert Wamaina mwandĩki witũ na kuma Naikuru nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ kanitha wa macakaya itũra-inĩ rĩa Thayũ mũciĩ-inĩ kwa Dorcas Wambui andũ a family yake matigĩtwo na ihoru kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake kĩa hi na hi na kĩrĩa kĩahanĩkire mamwetereirie matware gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter ĩndĩ ndaigana gũkinya mũciĩ. Ũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũgũ mũcokete na akĩnjĩra harĩ mũtino wa barabara ũrĩkirie kuoneka barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi handũ hetagwo Kikope Kariandusi na akĩnjĩra Dorcas nĩarĩkĩtie kũhurũka. Ararĩ mũndũ mwĩnyihia nĩwe tũreragĩrĩra eta family itũ nĩ aratũteithagi tarĩu mami e mũrwaru wambo dawa gũtirĩ agathiĩ agatũmana na nduthi ihenya last year baba itũ arĩ mũrwaru mũno athakire na binu ciothe make sure dad ni ahona na akihũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Kilomita nini kuma haha tũraingĩra mũciĩ-inĩ kwa Joseph Simiyu mwanake wa mĩaka 34 ũrĩa ũratungataga arĩ nathi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Andũ a family yake makĩmũcakaya ararĩ irigithathi rĩrarĩ mwĩhoko mũnene wa ta mwĩhoko wa rũciũ rwa ciana ciake igĩrĩ na iria rĩu itigĩtwo itarĩ na ithe. Brother-in-law mwenye anamfuata sasa jua alipita that way akaenda Nairobi. Nikamuuliza ukipita hapo ulisikia ni ajali imefanyika around Gilgil nini? Akaniambia yes, mimi nilisikia nikiwa kwa nyumba seti nilisikia nikiwa kwa nyumba. Vile aliniambia hivyo immediately nikafungulia Radio Citizen nikasikia like alikuwa the breadwinner. Yeah, ndiye everything tulikuwa tunategemea. Mama watoto kila kitu yeye alikuwa. Kwa familia nasema tumepigwa na pigo kubwa. Na shanga nitaanzia wapi, nimalizie wapi. Alikuwa na heshima, alikuwa amefundisha hata bibi yake kuniheshimu. Sasa mimi nimepotelewa na kitu ya maana. Gĩcagi-inĩ kĩa Nyathũna gũkũ Bahati ndĩraingĩra mũciĩ-inĩ ũyũ. Andũ a family ya Mĩrĩ wa Cera nyina wa ciana 6 onake ndanerisha mũtino-inĩ ũyũ wa matatũ. Nyina mũmũciari agĩtigwo na mĩtangĩko ya ngoro kuona ona nyũmba mwarĩ arambĩrĩirie kũmwakĩra kũmahatũra ũkombo-inĩ wa gũkombora ndĩnakorwo yarĩka. Kairĩtu gakerĩte nĩ agũka na gũkũ na gĩkera kinya nĩ akuga nĩ akinya. Ndiria amuhũrĩire thimũ akiona mami wao ndarĩ wa thimũ na ndarĩ arahũra kuga nĩ akinya. Rĩu nĩguo kaũria akĩnjũria cũcũ mami nĩ okĩte na kũu karĩ Nairobi onako. Ngĩkera aca ndarĩ ndimuonete. Ngĩnyitwo nĩ ihoru hwaĩ-inĩ ngĩũka na gũkũ nĩguo riboti mwanake wakwa ngĩakĩhũrĩ na matinjĩra akĩrwo agakoni wa mwirigiri tondũ kũrĩ na andũ mekũu agĩkorwo nĩwe hĩndĩ ĩyo Saturday. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Bahati ya Irene Njoki nĩ acakaĩte na family ici gũkũ akĩorota honge cia thirikari iria cihokeirwo gũthingatithia mawatho ma barabara nĩ ũtingiaru wĩra-inĩ wacio. NTSA sasa ni jukumu lao la kuhakikisha tuko na usalama kwa barabara. Wasitoke kwa barabara wakati ambapo tumepata ajali. Wacha hili likuwe ni jambo la kila siku. Mwaka huu tumepoteza watu wengi sana hapa Nakuru. Na bũrũri nĩtũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũnene witũ wa bũrũri nĩ kwaramia bara ĩno tondũ gwa kahinda nĩ ĩtuĩkĩte ya gũkua mĩoyo mĩingĩ mũno. Na kũringana na speed ĩno tũramenya ona mwaka ũkiuga nĩ gũthira mũhatĩkano ũcio nĩ gũkorwo wathira. No tũmũcokerie ngatho neke ũrĩa kwagĩrĩirwo na ihenya.
namba cia aria magurarira mitino-ini riria ciagwetwo cia gukorwo itari no ritu kuri we urerorera no indi uyu niguo ritu na mageca maria itigaga kuri family iria ciahutio. Ngiribotera Inoro TV kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Andũ 20 nĩo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI igũrũ rĩa ũrehi wa maguta bũrũri-inĩ mũgarũ na mũbango wa G2G na gũtũma bũrũri ũrwo nĩ ciringi bilioni 2.9. PS wa hau kabere wa maguta Mohamed Liban, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maguta Joe Sang na mũrũgamĩrĩri wa tene wa EPRA nĩo marekereirio na mbĩrũ ya mbeca varivali. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ruhonge rwa DCI ni rurathi na mbere na guthuthuria kuingira bururi-ini kwa maguta ma lita milioni 68 maria marerikana matakinyitie gikiro gia kuhuthika na gutuma bururi urwo ni ciringi bilioni 2.9. Gicanjama kiu ni gikuruhanitie PS wa hau kabere wa hinya Mohamed Liban, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta Kenya Pipeline Joe Sang na mũrũgamĩrĩri mũnene wa hau kabere wa ruhonge rwa EPRA Daniel Kipto. Ona thutha wa gutiga wira thutha wa gicanjama kiu gutumuka ni maraikitio ngono rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na rĩu ni marekereirio na beli ya mbeca baribari ni borithi. Ũguo ni kuga matigũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩngĩ ceceni-inĩ ya borithi, no mangĩhingĩrirwo thitango ni makarũgamio mbaũ-inĩ. Gũkinya rĩu andũ 20 nĩo mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na DCI igũrũ rĩa gicanjama kiu. President Ruto augite thirikari igutigirira ari othe mahutanitie na gicanjama kiu ni makinyukirio makinya mahiu ma kiwatho. Maya mokite riri ruhonge rwa guthurima thogora wa maguta EPRA ruria rugite na murugamiriri mweru rurigereirwo kwanirira mathogora meru ma maguta tariki 14 mweri uyu turi. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tugithie na mbere gikundi kia atongoria aria athure kuma gicigo-ini kia obunge kia Ol Kalou ni matunganite na gucakaya gikuo kia mubunge wa gicigo kiu Njuguna kia Raho. Riri mehariria ma kuhurukia mubunge ucio marathie na mbere. Atongoria ni moritie muingi kuiga thayo hindi ya mahoya maria matanyitwo gukorwo magitavanio mwena wa Captain Jumatatu yukite. Mwandiki witũ wa mohoro Peter Mwangi niwe wina riboti makiria. Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha atongoretie mucemanio wa hamwe wa atongoria athure kuma gicigo kia ubunge kia Ol Kalou kuria macokete kurekeria ndumiriri ya hamwe ya kuhinyĩrĩria aikari a gicigo giki kugia na thayo riri maracakaya gikuo kia uria urari mubunge wao David Njuguna wa Kiaraho. Atongoria aya mamũririkanĩte ta mũtongoria ũranyitanagĩra nao mĩhang'o-inĩ ya ũkũria wa matũra oro hamwe na kũnyitĩrĩra mũingĩ. Kwa niaba ya aikari othe a Nyandarua handũ hothe maruma, and in particular aikari a Ol Kalou constituency aria Mheshimiwa Kiaraho aratongoragia, ndĩmwarike mũthenya wa Jumatano kuria Captain kĩharo-inĩ kia university nikuo tugakorwo na ihinda ria kugira Mheshimiwa witũ uhoro. As a Nyandarua County Assembly nitũrĩirwo nĩ mũrata witũ Kiaraho ararĩ mũrata wa aingĩ, nĩ mũyona Thanksgiving ciothe cia MCAs aingĩ gũtirĩ kũndũ atana participate. Koguo nĩ mũtongoria ũrahutia area nyingĩ na MCAs nĩ maraigua morĩirwo, mbunge itũ nĩ tũraigua tũrĩirwo, andũ a Kalou hasa andũ a Kalou nĩ tũrĩirwo, tuthiĩte rũgendo rũnene mũno na Mheshimiwa. Arĩ mũthuri mwega, aratunyitagĩrĩra wega na aratunyitithanĩtie wega. Ithuĩ tũrĩ wodi 5, tũrĩ ma MCA 5 na mothe gutire kwa mundu atarathiaga, gutire mundu ataroyaga thimu yake, onake ni aratwitaga rimwe tugathi tugaikara thi tugacira maundu maria mabatie na maria megie thiini wa wodi citu. Gukiri uguo riri mahoya ma hamwe matanyitwo gugatabanio muthenya wa Jumatano mwena wa Captain. Atongoria ya moritie muingi na atongoria aria angi kugia na kuhunjia thayo niguo kuhe mubunge ucio gitio kiria kimwagiriire. No moritie ateti kwaga kuhura ateti na macakaya ma mubunge uyu. No nyende kuona thayo ucio ugithi na mbere muthenya ucio wa Wednesday na guthie na mbere. Uguo njorie ateti
ni wega twambe tuige siasa kando tumagarie mheshimiwa witu hoe na gitio muno atiriri ti hinda ria gwika siasa na gikuo kia mundu ukuireirwo agatiga andu aratongoria agatiga family yake ni tukwenda utongoria witu wa Nyandarua utongoretio ni His Excellency the Governor ukorwo ukirikogonizwo tondu ino ni one of his bedroom na bedroom ya mheshimiwa Kiaraho. Mihango ya gutabania igongona ria mahoya ria kuririkana mubunge uyu ni yagaturu hindi ya mahanda mwena wa Captain kuria twikinyitie na tugakora kiharo kuri igongona riu rigatabanirio gikiharirio. Mubunge uyu atanyitwo gukahurukio mugunda-ini wake mwena wa Tigoni kaunti-ini ya Kiambu wa gatano kiumia giki. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Mihango thibitari-ini wa Naivasha level 4 ni thararite kwa ihinda thutha wa muingi gicigo-ini kiu kururungana ugitetia uhotomu wa uheani wa motungata ma urigiti ihinda-ini ria meri iganona kuria matariirie kigiriko kiria gikoretwo gikimatunga. Borithi macungiriirio gukorwo makiiga ugitiri ihingo-ini cia thibitari uyu kuona muingi uma na mang'uri na makwenda gukorwo makiingira kwigirira anja ya ciuria iria mari nacio. Ngige Wanyamo niwe wena rivotio makiria. Jawa kihingo gia thibitari wa Naivasha level 4 ni kuo mateta ma muingi wa gicigo giki kia ubunge mambiriirie muingi uria ururunganite ugitetia motungata thibitari-ini uyu kuhotoma kuria borithi macungiriirwo kurangira riingirira ria thibitari ino kuona muingi wa gicigo giki uma na matuko yokienda mateta mao kuheo matu. Turero ati tutikarehere arwaru aitu irio guku thiini na tutirarega no irio iria maramahere ni irio ciena nutrient iria ciraigana arafu akinya hari irio icio urachanjwo mbia nyingi then ucio gitwena guku ni basa tondu outpatient murwaru wothe outpatient ndangithondekerwo haha na saha ugakora outpatient irakuria ngina makiria ma 10,000 tondu woka murimu waku ni gura determine bia irio kuriha no 10,000 uraciriha kasi na ni urihaga sha no tutirateithika tondu thibitari ino uroko ugakora nginya ndiri na riera ugakora andu itu marakwira nginya raini-ini na tutirateithika. So pia tunaongea na wananchi na so that waweze kuregister kwa waweze kufanya mambo ambayo inahitajika kwa sababu ya matibabu yao, but again pia first waweze kuassess vizuri kujua watu ambao wanaweza kusaidika. Kama wananchi tutaendelea kusimama na hii hospitali ni yetu without kuweka siasa yoyote so that tuone tunasaidika sisi kama ambao tunaweza kulipa tax. Minister urio nyitireire kwa ihinda ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Naikuru Stephen Kuria akiaria na andiki a mohoro ateteire thirikari ya kaunti ya Naikuru na kuga mihinga na morito maria maragumira thibitari uyu ni kumana na wongerereku wa arwaru kuma kaunti iria irigainie na kaunti ya Naikuru no akauga ni marerutaniria ta thirikari ya kaunti kunina mathina maya. One of the biggest issue that was raised and to us that we felt we need to talk to the national government is the issue of SHA. The people here, the patients here are complaining. It is taking a lot of time for SHA to process their claims. Therefore, we've agreed with the national government, the SHA, and this facility that we are going to set up an office here where we can be able to give SHA services at this level as opposed to waiting reports from Nairobi or responses. Kuna madawa ambayo inasemekana yale madawa hayapatikani katika facility hii, wanatumwa nje kuweza kununua, lakini zile madawa ambazo zinafaa kukua katika facility yetu tumehakikisha kwamba hizo ziko, na wakati mwingine pengine madawa yanapokosa yale maybe hayako katika level hii wanatumwa kule nje, na pia wamesema chemist ziko karibu sana na hospitali. Hilo ni jambo ambalo tumesema kama management tutaketi chini tuone vile tutakavyojadili. Thibitari uyu ukoretwo kihe motungata muingi kuma kaunti ya Naikuru na kaunti ingi iurigiceirie ta kaunti ya Kiambu, Narok undu umwe na kaunti ya Nyandarua. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ngige Wanyamo.
Muriega njĩtagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru? Aca, ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambĩrĩria rwendo rwaku umuthi. Tucerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha, magatiga kũrĩa, makanyihia iria, makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Mahe Force One, ndawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gura Force One Plus kana Force One Super Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One, ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Highchem Group. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Boga kuma kugura mbegu igakinya guthi transplanting tuhande irimirwe kure ndingithie more than 5 kilos. Ndiracigire hau muthenya wa ira cirare milioni 2.5 ni guku no tumia tutaikite guku riko ni kiki mwana ni gayo yana karete. Reke tuigire thiini wa iharo kuria Hillary Kibet niwe urahotanire ihenya ria kilomita 10 mwena wa arume mbĩtĩka-inĩ cia ikereka ria iria irarũgamĩrĩirwo ni University wa Masai Mara na muoroto wa kumenyerera maria maturigicĩirie na kuhura njeki ugendi. Kibet arahotire John Kareithi wa na Victor Chepkwony aria maraikire mari namba 2 na 3 kirumanĩrĩrio naguo mwena wa airetu uhotani ukeyukio ni Fancy Chepkoech uria uracokirwo ni Damaris Towet guku nake Faith Chelangat akiiganira na namba 3. Ihenya-inĩ ria kilomita 10 Brian Kiplagat niwe urainukirie uhotani agicokwo ni Evanson Kipkirui na Suyinka Kantai. Naguo mwena-inĩ wa airetu Angela Miriam niwe urainukire ari namba 1 nake Lona Lurisia ararikia ari wa keri guku Jacqueline Belio akirikia ari namba 3.
kuweza kupunguza makali ya uharibifu wa mazingira na mmomonyoko wa udongo. Conserving our natural environment and championing climate action. We are surrounded by natural resources that are rivaled nowhere else in this nation. 1. Mau Forest. We are the only university that is located near Mau Forest. 2. Mara Game Reserve. We are the only university that is located near an internationally renowned game reserve. Abitha munene wa kiama gia kuramata muthako wa cricket bururi-ini Ronald Bukusi ni erite kiama gia kuramata muthako uyu thiini wa thi ithurano cia kiama gia cricket Kenya ni ikahanika tariki 19 mweri uyu toria kuvangitwo. Bukusi aritie hinda-ini nini thutha wa kuhunduka bururi-ini wa na kuma Namibia kigomano-ini gia kiama gia cricket gitaru-ini kia Africa, akiuga githurano giki kingiaga kuhanika Kenya no ikorwo ugwati-ini wa kugathikirwo mukana wa gukana thaka mbitika ici cia kimavururi. We've been working on ever since October when they came out here. All the steps that they asked us to do, we created a roadmap in consultation with the ministry, with the Registrar of Sports and ourselves, and we've kept them informed of everything that we're doing. This is now the last step. We need to have these elections. Right? It doesn't mean that they're not challenged, that there are challenges. There are no challenges along the way. There are still challenges every single day. But our focus, and even the minister, this cabinet secretary, I believe, the other day reiterated, and the principal secretary and ourselves, that the elections must happen. We need a really solid base, and we really need people of integrity, people who can help us grow. And let us do our job to grow this game. And I can guarantee you, those 3 13-year-olds who played 1 month ago, for them it was the first time they'd ever left the country. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma inoro hwaine ni tugukorwo tugicokereria haha twina Liz Wangari ona ciehanda thaa 3 na mohoro mangi. Tuonane mathaa macio. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical.
rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. Nyambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene, mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatiĩ. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bolt Food App ukenerere 40% rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Nagĩkorwo nĩ ũkwendaga mbeca ũngĩambire ũthiĩ ũmere. We rĩu woire mbeca icio ũtamerĩte nĩkĩ? We nĩwe ũrĩa mũnene akoragwo na ona wamwĩra ma thĩna ũyũ wothe umenye no kwĩhĩrĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ũhoro wa magegania. Mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra holiday na Sunday hwainĩ wa ũmũthĩ we arĩ nyũmba, na to ũguo we rĩu nĩekĩrĩte nguo ciake cia gũkoma. Mr. Dalmia, we rĩu ngũria wĩ sawa? Ndirĩ na ũru. We rĩu nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa mũthenya wa thigũkũ ũkoragwo ũhana? Niĩ rĩu reke ngũteithĩrĩrie. Niĩ rĩu batiĩ ndume gĩtambaya gĩkĩ nĩ ũndũ wa mahoya. We ũngĩtĩkĩra no ũndeithie. Niĩ rĩu njikarĩte gũkũ mũciĩ ngũteithie gũtuma? Ndĩrauga rĩngĩ tondũ wĩ mũciĩ we nĩ ũraigua ũmboekete, ona ngathĩti ũrathoma inamanĩte, nĩkĩo ndakwĩra ũndeithie. Mr. Dalmia, njĩra Savingo yar. Na githĩ we ndũndakarĩire nĩ ũndũ wakwa gũteithĩrĩria mami gũkũgiria nĩgetha we ndũgakorwo ũgĩthiĩ Delhi. O ta ũrĩa ũhũthĩrĩte meciria maku na ũkangiria gũthiĩ, nĩ ũngĩhũthĩrĩte kũmenya ũrĩa mbagi ciakwa igũcoka iria ciĩna nguo. Niĩ rĩu nĩ ndanyita, koguo nĩkĩo we rĩu wĩikarĩte haha wĩkĩrĩte nguo cia gũkoma na ngathĩti, na rĩu ũraikua ta andũ arĩa akũrũ tondũ we ndũrĩ na nguo cia gũcenjia. Ndirĩ iratũ, mabuku
na bagi ciakwa nĩ ikinyĩte Delhi ũmenye rĩu itanamba kũgũra nguo online niĩ ndingĩikara ũũ rĩu ona nduka-inĩ ndingĩhota gũthiĩ. Rĩu ũyũ nĩ ũndũ mũũru mũno. Wetiga kwambia gwĩtua atĩ nĩ ũrathiguĩra tha. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ũraigua wĩ mũkenu mũno ũkĩnyona ũguo. Kũhana ũũ nĩ ũndũ waku. Atĩ nĩ ũndũ wakwa? Ĩĩ, rĩu nĩ tondũ wakwa. Rĩu ndũkĩrekenia ngũteithĩrĩrie. Ĩĩ, no wega. Rĩu ta njĩra ngũteithia atĩa? Ndikwenda. We rĩu ũmenye hĩndĩ ĩrĩa yothe wanageria kũndeithĩrĩria we ũndwaraga hathara. Njĩra Mr. Dalmia, karĩ kĩ gĩtũmaga we hĩndĩ ciothe ũkona ta ndĩrakũrakaria? We rĩu ũmenye twĩkaraga nyũmba ĩmwe na tũngĩikara ũũ atĩa? Rĩu wathiĩ na mbere gwĩkua na njĩra ĩno nĩ ũgwĩciria atĩ nĩ ũkũhota kũnyonia wendo wega? Niĩ nguo niĩ wendo atĩ wendo ũcio nĩ ũrimũ. Rĩu hatikĩrĩ na thĩna ũrĩa tũgwĩka nĩ twambie rĩngĩ na tũkorwo tũrĩ arata, na ũndũ ũrĩa ngwĩka niĩ ngũgũtwara nduka-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra nguo ingĩ. Arata? Ĩĩ. Hau nĩ haritũ. Tũtirĩ arata na tũkĩrĩ kĩ Mr. Dalmia? Tũtioaine? Tũtioaine? Niĩ ndĩrauga no tũkorwo tũhana ta mũndũ ũngĩra ũndũ. Mũndũ ũngĩra ũndũ? Haya, hatikĩrĩ thĩna. Rĩu tondũ ithuĩ nĩ tweranaga maũndũ, ndũgĩtĩkĩre ngoro ngĩgũteithia. Ona andũ arĩa mariganĩtie o nĩ mateithanagia, na rĩu ũmenye ithuĩ tũrakoma rumu ĩmwe, kwoguo ndirona thĩna wa gũteithania. Njĩra, ũrona atĩa? Tũthiĩ. Nĩ rĩa mbere waria ũndũ wĩna magũrũ. Rita rĩa mbere? Tũthiĩ. Bagi ĩno yakwa nĩ nene. Ĩni kaũndũ ta kau. Ta igua mĩario ĩyo yaku no ũigĩre mũrata guo. Ta nĩ tũthiange twegucia no ũkore ndacenjia meciria. Wegia na mawega Savigo yani. Kejoke. Himesh. Himesh. Weka wĩ naku. Himesh. Urenda ya mũndũ ihana ndarĩkania na nĩ chapter nditũ mũno. Nyũngũ ĩno itũ ya mahoya nĩ ĩkuĩte. Ngwendaga ũthiĩ thoko na ũgũre tayo. Yudi no wĩige haha wona ndarĩkia kwandĩka rĩu nĩ ngũthiĩ kũgũra. Rĩrĩa warĩ cukuru ndwathomaga no rĩu thaa ici nĩrĩo ũrathoma. No tici ti ciakwa. Ũrĩa ndĩrarutĩra wĩra ũyũ nĩ Tacu. We nĩ athomaga wega mũno na korwo no ahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ ũndũ mwega mũno. No athiĩ Amerika athomere yunibacĩtĩ njega na ũmenye ndangĩrĩha bata nĩ ahĩtũke kĩgeranio. Himesh, Tacu to nginya age kũrĩha nĩgetha athome. Gũtirĩ kũndũ atangĩthomera. Ithuĩ tũtakĩrĩ na thĩna wa mbia. Atĩ thĩna wa mbeca? Nditiamu ena mbia no ithe wa Tacu ndarĩ na mbia. No ũrĩa njũĩ ona ndaga mbia. Niĩ rĩu ndĩna gĩtĩo gĩakwa na kuoguo ndikwenda kũrora mũndũ igũrũ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana wakwa. Nĩ ũrĩa ũroiga nditiamuoyaga Tacu o ta mwarĩ wa nyina. Nĩguo Yudi ndirarega maũndũ macio mothe ũrauga nĩ mama no ningĩ ũmenye nĩ ithe wa Tacu na ithe wa mũndũ no nginya akorwo na wĩigĩrĩrĩki he mwana wake. No ingĩhota atĩ kũhingia wĩigĩrĩrĩki ũcio?
kiria kindeithagia ni kamucara ka mweri na nie ndihaga mbia nini nicio tugeragia kuhuthira twina dimpi riu no hote kuhingia iroto cia tacu undu uria ingika ni to ndireka ndimuteithie na ngwirutaniria muno ahituke kio kia mwana wakwa gitikurira thi no nginya ndimuteithie ingika atia ungina ndire mbeca Himesh riu niki urauga muriu Asha riu ndikwenda uhe mwihoko utari na njira tondu gutuma nyone ta itari hinya umenye muiritu wakwa nie riu ngumuthomithia na thithino yakwa bia ciakwa na kio giakwa Wow, kirimo giakwa. We riu no uheo kiheo ni undu wa gwitua. Ni wageria. Ndatongoragia mithako ya ngerekano ndi college. No ngicoka ngitigana nayo. Nigetha thakagire Hollywood. Weteterera no kuona dimpi. O ndiretua ngihuthira ugi muingi. No nguhota ngoro ya mami. We ni ukuona. Saviti Savahira made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mweru Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit ne ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Sekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndeciria horo wa mutharaba ngiciragia uria Jesu atukurire mahitia maitu. Ngiciragia horo wigie uria Ngai atwendete ni wendo uria Jesu atwikwireire naguo. Nyonaga wendo munene, wendo mukiruku. Undu uyu undirikanagia ati ona maundu mangikorwo me maritu atia kana maundu mangikorwo makuritibeire thiini wa muturire muthenya umwe no uriukira. Ruo rwa Jesu mutharabaini ruonanagia ni ati ni atukuhiriirie kana ni aturehire hakuhi na mutumbi hagakorwo hatire na muhinga. Kuhitukira mutharaba Ngai ni ahotire gukorwo agituhe mweke wa gukoragwo tukiaria nake imwe kwa imwe. Na mathina ndahitukira muturire wakwa njiguaga maredio cita tondu Jesu ni atukurire ma mutharabaini. Muthuri angirwo ni mutumia wake, we need to talk. Muthuri kuma hau ni anje kubanga urie kumagara kana urie gwika kaundu ga gutuma miario ndegeke ate. Yani ni ayetu mwatwikire Ngai murethukumaga mukari indo ciene iria thukume ona mutanogeire. Muriega njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Saviti Savaria. Haya, list ĩno yaku ĩroneka ĩ nene. Nĩguo ũkinye thabuni wa ũthiũ, perfume, thogithi, iratũ, magoti, t-shirt, mĩbuto, anda. We, indo iria nyandĩkĩte list-inĩ niĩ nĩ njũĩ. No tũthiĩ twĩke shopping? Nĩ tũthiĩ. Wetareke hanini Mr. Dalmia, nĩ thimũ ya bata. Njĩra. Mrs. Dalmia, ũmenye ndaheo rũtha rwa kũrora rekondi cia arĩa morĩte borithi. Tũgũkorwo no tũmenye ũndũ ũngĩtũteithia kuona Raksham. Ũcio rĩu nĩ ũndũ mwega. Ti mwega mũno, tondũ ndaheo rũtha rwa mathaa merĩ. Andũ arĩa morĩte mĩaka 5 mĩthiru. Ngwenda ũmenye nyingĩ. Rĩu ũmenye. We rĩu wĩna mathaa merĩ tu, na niĩ ndĩna thikũ 2. Angĩkorwo hĩndĩ ya mahoya, gũtirĩ ũndũ ngakorwo ũmenyete. Niĩ ndĩrauga angĩkorwo ndigũkorwo nyonete mũgeka, andũ magaikarĩra kũ? Na nĩũĩ nĩguo wa mahoya. Mahoya? Niĩ ngugaga. Niĩ nĩndĩrakũnyita. We wĩ kũ? Njĩra na ihenya nĩgetha njũke kũu, nĩguo ngorwo ngĩgũteithĩrĩria. We ũka borithi ya hekaru-inĩ ya Mahakara, ndĩna marĩtwa marĩa morĩte. Mr. Dalmia, nĩ sorry no, nĩndagĩa wĩra wa naihenya, koguo nĩngwamba gũthiĩ. We no ũthiĩ na mbere. Nĩ itherũ wĩ narĩo? Aca, ingĩkorwo na itherũ nĩkĩ? Kwa ihinda rĩrĩ ta njĩra, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata gũkĩra shopping? Mr. Dalmia, maũndũ maya nĩ ũhoro wa muoyo na gĩkuũ. Na ona we rĩu nĩ ũĩ, tũmathĩna ta tũtũ tũnini gũtirĩ hĩndĩ twagaga taũni ĩno itũ. We nĩ tũkuonana. Bye. Savi Goyal. Savi Goyal ko ngwandĩkĩte ofici-inĩ yakwa. We rĩu ngwenda ũmenye atĩ ingĩagũbuta thaa ici. Andũ a wĩra. Kiran, kehũrĩre Kiran. Thimũ yakwa. Savi, ĩkĩbeti-inĩ gĩake. Savi. Savi, thimũ yakwa. Savi, nĩ wathiĩ na thimũ yakwa. Shafi, ci ngari thĩiniĩ. Wallet, ĩ bagi-inĩ ya Savi. Nĩ sorry madam, haha ndirona ta tũkũmenya ũndũ. Kompiuta ici ciarehirwo UJ-inĩ tene. Ndĩka no citũteithie kũmenya ma. Mr. Sachin, rĩu hena ũndũ ũngĩ wĩkĩte nĩ ũndũ wa Raksham. Rĩu hĩndĩ ya mahoya ĩtanakinya, ngwenda ũtigĩrĩre nĩ wamuona. Ndĩhũrĩire andũ arĩa manjĩgie UJ-inĩ na arĩa mamenyithagia ũhoro. Tũrageria kũrora rekondi citũ ona magathĩti nĩgetha tuone kana hena mũndũ ũngĩhanana maũndũ marĩa mugĩte ma Raksham Dalmia, kana hena mwĩrĩ ũngĩhanana. Tũtiraria ũhoro wa mwĩrĩ. Raksham Dalmia ĩ muoyo. Niĩ ndĩna wĩtĩkio ĩ muoyo. Mũndũ arĩ borithi thimũ ĩkĩragwo silent. We rĩu waria ũhoro wa ma. We ĩkĩra thimũ yaku silent. Yakwa ĩtũraga ĩrĩ silent. We rora thimũ yaku. Woi, nĩ thimũ ya Mr. Dalmia. Mr. Sachin, rĩu ndĩna wĩra wa naihenya. Nĩ ngũthiĩ no ngĩgĩa na ũndũ ũkũmenya wĩgiĩ Raksham, ũtigĩrĩre nĩ wanjĩra. Madam. Ngai rĩu ndagũthaitha ũkorwo hamwe naniĩ. Mr. Dalmia, nĩ njũĩ arakarĩte mũno. Kirani thaa ici ndĩ mũrakaru mũno. Na we thaa ici ũtinda ũkĩnjũria ciũria nyingĩ cia ũrimũ, ũratũma ndakare makĩria. Niĩ ndiroka wabici. Niĩ rĩu
ndina wira wa bata niĩ mũnene nĩ ngũmenyaga atĩ we ũmũthĩ ndũngĩhota gũka ofici nĩngũhũrĩirwo thimũ kuma kĩwanja kĩa ndege na manjĩra maũndũ mothe na nĩkĩo ũrahũrĩra na thimũ ya mbuthi thimũ yaku ndĩthiĩte Delhi na mĩrigo na rĩu thĩna waku nĩ ũrĩkũ no mũnene iwe ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thimũ yaku ũrakĩhũrĩra na mbuthi nĩkĩ weta njĩra karĩke kĩũru Kiran ta njĩra mathĩna maya mothe makwa no marehete rĩu ũrahũra na mbuthi tondũ Xavier rĩ thimũ we rĩu na githĩ tiwe wĩ nayo thimũ yakwa wareti indo ciothe ngwenda ũmenye atĩ thaa ici niĩ hello Kiran hello Munene wetu negere mubira. Halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe nguonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704000111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya. Hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko. Ndagĩka ithano kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa hanyũka tondũ chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Dial *811*401# to get T0. Kahi mbeca irathire ku? Haha niho ndiracigite. Milioni 2.5. Rani we, ndukwegereire gwika uguo. Indo ici ciothe cigũkũ nyũmba ĩno nĩ ciaku. No gũkorwo ũkĩoya mbeca nyingĩ ta icio. Niĩ rĩu ndirĩ mũrakaru atĩ tondũ nĩ woete mbeca. No ndakarĩte tondũ ndũnamba kũmenyithia mũndũ ũkĩoya. Nĩ ũngĩrerire ũmwe witũ. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jona tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũgapost ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV.
Muthe tamba uke hanini. Kai kurathi atia? Ciati kwina undu munene. Wamba wikare thi. No ningi niki urenda uma wa Niĩ rĩu nĩ ndĩroka gũkwĩra. Ndĩrenda wambe ũhorere. Ndĩna ũndũ wa bata mũno ndĩrenda twarie. Niki kirathie na mbere? Uramaka niki? Muthe wa niĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩkĩtie gũtua matua atĩ hĩndĩ ya mahoya nĩ ũgacokeria Nitiamu ũtonga wothe. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda kuga? Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ indo imwe nĩ ũbatiĩ wandĩke Himesh wĩirũ-inĩ. Himesh? Niĩ ingĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ ũramenya indo ciothe nĩ cia Nitiamu. Niĩ rĩu ngwambĩrĩria kũmwĩtia. Weruta njĩra, Himesh araingĩrĩra kũ? Ũmenye nĩ mũriũ witũ. Na ũmenye twĩna ũigĩrĩrĩki mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ arĩa hingia ũigĩrĩrĩki wothe wa gũkorwo arĩ mwanake witũ. Gũtirĩ ũndũ itoĩ. Nĩndĩramenya Himesh ageretie gũgũtwara mwana wake na ndikũmĩrĩria maũndũ mau. Reke thiĩ ngarie nake. We gũtirĩ ũndũ anjĩrĩte. Nĩ arerutanĩria atigĩrĩre Tacu nĩahota gũthoma wega. Atĩ kĩ nĩ gwĩtua? We ũrahingwo maitho na nĩ ũretĩkia. Nĩekũmenya niĩ rĩu gũtigĩrĩra nĩndamũbundithia mĩtugo. Wenda gũka no ũke. Maũndũ macio mũrabanga nake ndigwĩtĩkĩra. Gũtirĩ ũndũ anjĩrĩte. We ndwambe ũthikĩrĩrie. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sori mũno Mr. Dalmia. Ũtanamba kũndakarĩra nĩ ũndũ wa gũgũtigania. Ũmenye menyire thutha-inĩ atĩ thimũ yaku na indo ingĩ ciaku rĩu ciuma bagi-inĩ yakwa. Nĩ ndauga nĩ sori. Ndũkamake. Nĩ ũĩ nĩ tũmathĩna tũnini tũtiagaga taũni-inĩ ĩno. Wow, Mr. Dalmia, niĩ rĩu ngwĩciragia atĩ ũndakarĩire na njĩra nene mũno. No we wĩ sawa. Niĩ rĩu nyuma mũrakaru mũno. No ndathaka kiriketi na marakara makwa mothe mathira. Niĩ ndĩraigua wega, ngaigua mwĩrĩ wĩ mũhũthũ. Ona ndiĩrĩga kũigua ũguo. Mr. Dalmia, ũmenye niĩ ndakũrora. Ndĩrona ngoro yaku ĩ ngenu. Ta ũrĩa ndakenire wathondeka Chatri Prasad. Angĩkorwo wathaka cricket nĩguo ũkenaga, ndũthakagia mũthenya. Niĩ rĩu tene nĩ ndathakaga tũrĩ na Ngatu. Atĩ Ngatu? Koguo Raksham nowe wetagwo Ngatu. Ngatu nĩ endaga cricket ĩhana ta karia yake. Atĩ cricket? Na nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngatu endete? Ndakenaga agĩtwo rĩtwa rĩu Ngatu. Oh. No mami wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩta Ngatu. Na niĩ Bitu. Na rĩrĩa Ngatu marĩ na Bitu hatiarĩ bata wa kũmaka. Wow, nĩ ũndũ mwega. Tareke. Karĩ kĩ we ũranjũria ciũria nyingĩ cia Raksham? Niĩ ũmenye ndiarĩtie ũhoro wake. We rĩu ũmenye nĩwe ũkũnjĩraga ũhoro wake. Gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Wĩ nama. Ndaririkana ũndiganĩirie tũgĩthiĩ nawe shopping na gũtirĩ kĩndũ ngũgũrĩte. Rĩu wekire ũguo nĩkĩ? We Mr. Dalmia, ũmenye ndagĩka ĩngĩ uma mũkenu. Rĩu thaka cricket. Nĩ ndĩroka. Nĩkĩ kĩũru nawe Savi Goyal? Njĩra Mr. Sajan. Mrs. Dalmia, ũhoro mwega. Thutha waku gũthiĩ nĩ ndarora rekondi ciothe. Na harĩ ũndũ ũngĩtũteithĩrĩria. Atĩ? Nĩ wamenya ũhoro wa Rĩu we nĩ wamenya kũrĩa Raksham arĩ? Aca, niĩ ndinamenya kũrĩa arĩ. No nĩ ndamenya kũrĩa maikaraga. Mĩaka 12 mĩthiru. Na hena mũndũ wandĩkithĩtie riboti. Na kuuga atĩ harĩ mũndũ wao ũrĩte. Mũico onekanire kũndũ kũretwo Jamasipura. Ena twana tũngĩ. Jamasipura? Rĩtwa rĩu ndĩraigua ta ndĩrĩũĩ. Ĩni ngwĩciria mũthuri wakwa na bamĩrĩ yao kũu nĩkuo maikaraga tene. Rĩu hau hakuhĩ nĩ harĩ na hekarũ nene ĩtagwo ya Shiva. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũthiĩ na kũu ngathuthurie. Haya, rĩu niĩ no njoke tũthiĩ. Aca madam, kenduti ũcio ũmũthĩ ũndeithĩtie na njĩra nene. Ũyũ nĩ wĩra wakwa. Nĩũĩ, niĩ rĩu ndĩna bata mũno na wĩra ũcio ngũhete. Hĩndĩ ya mahoya ĩtanakinya, ngwenda ũtigĩrĩre nĩ wamuona. Atĩ hĩndĩ ya mahoya? Na
tondu nie ni njui andu kuu tungithie nawe no nguteithiririe. Hatikiri na thina. No ukene haha thoko-ini ni ukungora. Ukinye thaa 8. No wega thutha wa nuthu ithaa ni tukuonana. Madam. Kari undu uriku ukahanika hindi ya mahoya. Uria ngwika ni gutigirira ati nie ni ndaikara ndi maitho. Savia tanathukania mubango witu uria tubangite twina himu. No nginya ndigirire ni ndamenya no ucio Savia aretha. Saviki Savalia Saviki Savalia Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 900 ma 50 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Ndeciria horo wa mutharafa ngiciragia uria Jesu atukwirire mahĩtia maitũ. Ngiciragia horo wigie uria Ngai atwendete ni wendo uria Jesu atwikwiriire naguo. Nyonaga wendo munene, wendo mukiruku. Undu uyu undirikanagia ati ona maundu mangikorwo me maritu atia kana maundu mangikorwo makuritibeire thiini wa muturire, muthenya umwe no uriukira. Ruo rwa Jesu mutharafa-ini ruonanagia ni ati ni atukuhiriirie kana ni aturehire hakuhi na mutumbi hagakorwo hatire na muhinga. Kuhitukira mutharafa Ngai ni ahotire gukorwo agituhe mweke wa gukoragwo tukiaria nake imwe kwa imwe. Na mathina ndirahitukira muturire-ini wakwa njiguaga maridio cita tondu Jesu ni atukwirire ma mutharafa-ini. Boga kuma kugura mbegu igiakinya guthi transplanting tuhande irimirwe kure ndingithie more than 5 years. Ndiracigire hau muthenya wa ira cirare milioni 2.5 ni guku no tumia tutaikite guku riku ni rikukire mwana ni Ngai uheana karite.
ceceni ya Inoro TV. Karore mundu nyamugotirio ngekuonia gacira ono ngioya muhendo ekeite kuri marakwira ni ureka wega reke kunyitio geni thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njata kimiti wa Gitau umuthe nderi muthe thiini wa kaunti ya Kiambu hahetagwo Kiracha tukite nigetha twarie maingi megie urimi wa kindu gitagwo kabici andu ingi manakorwo marimite kabici na njira ino kana iri ingi tukite nigetha Mwangi tutaririe uhoro wa uria wagirwo gukorwo kirima kabici ciaku na ningi andu aria moe mwena wa kina riri kurimagwo kindu gitagwo kabici na njira nene muno na to kabici ni gukorwo na thukuma ni kuri nginya kindu gitagwo spinach nikio tukite twaririe maya na mangi maingi ndukae kwehera hau reke tukorwo turio nawe nginya ciehande wega thaa cia gutigana ikarira bunda tuthonge guthonga ikorio reka ndukarore mundu nyamugotirio ngekuonia gaci okonyo kwenda kuoha bunda yaku weoha bunda yaku kuria kamioha tuthiete kwa Mwangi tukare memboga na ithwe cio twaririe twende kasi twende tugende buya bro atia jambo etagwo thukuru wanya kusonga wanya guthie yes murimi nawe magwitaga atia ni Mwangi Karathi Mr Mwangi Karathi ni wega muno thengio muno njitagwo kimiti wa Gitau na thengio na nigukinikaribisha guku ndendo geithie mwiroreri haria utunyiti ogeni no twire itura riri ritagwo atia no gitwire nginya murimi agitagwo atia yes njitagwo thukuru wanya guthie na guku twi kundu gwitagwo rari andu etagwo Kiracha rari Kiambu County guku ni mbura gwetirwo Kiracha niki Kiracha hari oguo ri ino bara igithondekwo Kenyatta Road ri ni hari na crusher ya mahiga macio ma kogoto riu muno ndaiguire crusher aiguire Kiracha niguo nake muthuri ucio wetagwo Mwangi wa muthuri wetagwo Karathi na ni wa guku ni kuri mari magamboga thank you very great man no wega muno nigutunyita ugeni guku bora Mwangi na muthenya wa muthi guku kwanyu ni kurathime muno ni ndona kwambiriirie na mbura tene ikurokire mbura umuthi tubangiire tuthomithie horo wake urimi wa mboga niguo matuta kurimira ya thoko ni ndona guku rori cia mboga no cio ciraumira no muri cio na igikuwa mboga ucio ni undu mwega muno ni tukwaraniria no gitige ni wetha ruboga ruria runoru wega ruria guthie kuria twita maduong ni mundu wa kana karibu sana thank you bora asante sana getwende kwarangia na thuku wanya guthie wi mutaramu wa urimi na muthenya ndauga atiriri kamuiri ora twambiriirie no horo wigie kwamba kumenya maingi megie mboga no ria tukwanjia kurima ri ni wega wambe witamburuki nigetha tumenya atiriri hihi urimi wa umenya atia no horo wigi maine no urimi wa mboga tukwambiriria atia thank you ni njitagwo Jeremia Thuku kana njuikaine muno na Thuku wanya guthie niguo na ndi mutaramu wa urimi wa guthomera thomeire cukuru etagwo Egerton University keka kindu gitagwo Agri Business Management koguo ngoragwo ngionia arimi uhoro wa kurima kibiashara uhoro wa kurima kibiashara no ti kurima tu o wonwo we busy kana ni uraurirwo ugeciria ati wina mbeca so ngoragwo ngitrain arimi uhoro ucio na muno nga specialize no uhoro wa crop protection kana uhoro wa kugiririria mimera ino turarima uhoro-ini wa tugunyu mirimu no uhoro wa production igai kwira ungikira thumu iganona ungikira fertilizer iganona ni ukugia na production njega muthi twi thiini wa tuta wa kindu gigwitwo mboga matharu kabici yani indo nyingi iria cikuritio thiini wa tuta uyu wa Bwana Mwangi no nyende kurorereria atiriri hihi tondu turambiriria na kuma haria kiambiriria kia ndeto ino yothe yambagiriria mbegu twagirwo ko tukimenya atia mbegu ino ni certified na niki gitumi twiraga mundu wega thiko ici ni wega guitirwo mbegu ciaku ni propagators andu ha kwitira kana kaundu kaya kangitakia few steps tumite andu mageru kwithondekagira tuta ni tondu one andu ni maremirwo ni guthondeka tuta ningi mbura ino erratic yuraga hindi ikaura muterigiriri tau nona uko watukora kugo kiura no kuraura na no kuraura koguo andu aya ego ibangite ni aguita tuta na ni mweri mugima no ru kwaura immediately ugatengerera tuta hau na nikio ona Bwana Mwangi ni athondekete nathari ino ya ku make sure ati hindi ciothe mbura ingithandana anytime ni oka kwigirira number 2
nä tå koretwo ngä må train å horo wa gå thondeka nasarä ä no tondå natharä to natharä atä gå ka gå cimba na gå ita mbegå no he kä ndå gä tagwo mä rimå he kä ndå gä tagwo igunyå icio nä cio ngoretwo ngä muonia ngamwä ra ge kanini haha nä ho foundation ya må mera any farmer bwana Kimiti that will go wrong from the nursery level ndarä hä ndä ekå harvest tondå å rä a å kuma na mä rimå haha tuta-inä ä no aume atware gwake må gå nda kana aume kwambia haha akorwe na igunyå ndarä hä ndä ekåkinyä magetha mega kå thä-inä wa nathari nä kä tå gå batara kå hå thä ra nä tå kå hå thä ra bataraitha ndå nä tå kå hå thä ra thumu nä tå kå hå thä ra nä getha kanyä kiuma kaume kena hinya natharä yendaga gå prepare wega first and foremost iko raised nä kuga nä yoete ici rä u gå ndä ona ciä iratuä ka raised nä kä nä getha maä makorwo makä drain wega maä macio makarorererio må taro number 2 nä å horo wa guo auga catworm tå mä taga catworm remember catworm yendaga kamumera kau gekororo the tender hindi ukarenda kumira oguo ri ni hindi ukaga kurenga koguo no nginya murimi agokaga na dawa ya kigunyu tuta-ini yake akahura dawa ya kigunyu is a must actually wagirwo kuhura dawa ya kigunyu the third day after wahanda kana waita mbegu icio kuma dawa ya kigunyu ni kuri kindu twitaga phosphorus rich fertilizers is growth starters no nginya ugoka nacio ni undu wa ku develop root mass ungirora mbegu ino ndinayo ri ni ria guonagia Mwangi uria tagirirwo gukorwo nacio ungirora compactness ya root mass uria muri ucio uthondeketwo ni tondu wa phosphorus iria irendekana na iria yekirirwo koguo ni twikagira ga fertilizer kau na ni twikagira dawa ya kigunyu na bado ni kuri stress nyingi muno ciuka kundu kwi heho muno uguo no nginya twikire anti stress kana hormones iria cia gutuma mumera ucio ndugakorwo wina stress na ndukario ni igunyu kana wigue heho niguo guku mwena wa Kiracharari na ni tugwenda kugweta muno tuthiete kuma Kimende ukite uguo guothe kuikaine muno na gukorwo gikurio matharu mboga na indo ici na ini muno cithiaga kuria mwena thoko ya cianja to muno citithia kiriagwo guku to andu aingi ni makihandite kwao ta twire niki mahotete ku maintain miaka yo yothe consistency yo ya gukorwo magikuria national cireka wega no cireka wega na no cireka wega ti guothe kureka wega tondu kwina party ingi arimi matari ma adopt kana kunyita githomo giki gitu kia crop rotation yes thiri ni crop rotation so what I'm saying ni ati arimi mamenye horo wa crop rotation whether mboga niyo ina goro whether ni broccoli ina goro kana ni waru nduri hindi ungihanda mumera umwe all through year in year out tariu kwina thina munene muno wa meri kuiba ya mboga na arimi matiri maramenya thina ucio mauga nene matundi na thina ucio witagwo club root ni uhoro wa gutuika meri igatuika thimbo iyo tine matundi ucio ni murimu na kihonia niki kihonia ni crop rotation weherere mboga family yo ya mboga weherere broccoli weherere koni weherere matharu weherere cabbage nigetha uthire kwi kindu kingi uthie kwi mboco uthie kwi karati uthie kwi mbembe nigetha thina ucio thire niguo yes thiini wa riria mboga ici warora nie nguroraga mwena wigi spacing ngakora rimwe kwina kuria kwina manyaga na no nyende kumenya kana spacing ya mboga hihi twagirwo gukorwo tukimika atia nigetha mwiroreri uria atwirorera nigetha aruta mboga kuma haha tunda ati nie guthii ake spacing yake uria kwagirire na he thina ungiuka angikorwo ndigwika spacing yake uria kwagirire spacing ni very important no tutiheanaga spacing exact ati no ria wagirire niki tondu mboga ni iri variety kwi mboga iguka ituike is a big headed tariu na makendia akambuni icio ciothe ni nguonaga nacio cia mboga ri no igua makiuga this is a medium size this is a small size this is a big size headed cabbage riu ngikuhere neno ni big headed iri ukona ni cia komana but the of importance ni riri kumenya mboga ria wahanda ni size iriku what kind of a head ni mutwe wigana atia ura expect ugekira size iria igeka atia size nayo ni nditabainagwo bado ni thumu uria wikirite ukamenya thumu wakwa ri ni muiganu kuhonia mboga ici ciothe koguo that one will determine your size hindi uroka kuhanda ni undu andu marakwirorera bururi wothe ni wega utige utaro waku thiini wa gicunje giki kia mbere ni njuri tugukorwo tukinyitanira hamwe na mundu gwitwo Mwangi kuria mboga-ini no kamuire tugeikiirie ri ona ti wega ukigeithia andu na ningi tutigire namba cia thimu no gitwire kana ni ugiceragera andu otogo ku mwena wa Kiraca ona kuria kundu gwitwo Embu Ruiru kundu uguo thank you ndenda kugeithia andu othe Kiambu County na Mount Kenya yothe
na njuge nĩ tũgeragia gũcerera arĩmi mũndũ no ahũrĩre thimũ but most important nĩ kũ-encourage arĩmi kĩmiti tondũ vegetables nĩ iroka mũno na nĩ irahe andũ mbeca mũno koguo nĩ ngwenda kũmũ-encourage arĩmi na mwĩkĩrĩre ũhoro wa soil testing importance mwĩkĩrĩre thumu na mũmenye ũhoro wa mũtaaramu nĩ very important ũngĩrĩma ũtarĩ na mũtaaramu no nginya ũgũthiĩ wone gathĩna handũ fulani hata nĩ mũtaaramu gũkũgaidi wega gakwĩra thĩna ũyũ nĩ ũyũ thĩna ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ no kwenda gwĩkona na ndakena muno nĩ gũka gwitũ na ndakiona no tũra develop committee nĩguo yes tunengene namba cia thimũ namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 55 1963 na arĩa makĩnjethaga gwa Facebook ndĩtaga Jeremy C Thuku. Haya, thengio muno ati turenda kwamba guikiria thiini wa gicunje giki kia mbere thutha wa gukorwo twi guku thiini wa tuta guku ni Kiraca mwena wa Kiambu county guku Rari nikuo tugukite tuthome maingi megie uhoro wa ukuria wa mboga na turenda kuma tuone mboga ino thutha wa kurutwo thiini wa tuta ni thia kuria thia ukura no muno tuguthie direct nginya haria turakora Bwana Mwangi akimigetha nigetha ingire thiini wa thoko no na mboga iyo ni tukwenda tumiruthiririe tumenye atiriri hihi yauma guku Kiracari thie kurirwo ku ndukae kuhutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu nigetha tukorwo tukiaririria mbau na mangi maingĩ. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Tukana kiume na ngumo ya kweananga tu riu twina buroti Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene tuigire ni gukurutwo kombori-ini twina buroti cia kuma 200,000, 300,000 nginya milioni 1 na guthie guciona ni free transport. Buroti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jengari, buroti ici ri ciena title. O buroti na title. O buroti na title. We ndukiogore. Hore thimo 0798 555 444. Nyambagĩrĩria na ũbacĩrĩri mũnene mũtu ũgakandwo na moko wega nginya ũkaiguana ũrĩa gũbatiĩ. Tomato sauce ĩkongererwo, cheese nayo ĩkaringũrwo wega, ĩgekĩrwo mũcamo wĩkũranĩire wa chicken crispy, ĩkororwa ĩkauma ĩrĩ kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩru. Icio to irio tu, nĩ mũrĩo mũtheri na ithondeketwo na wendo. Jaji Melo Pizza and Chicken ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩtia yaku ũmũthĩ nduka-inĩ cia mwena wa Thĩka na Keno kũgerera Bold Food app ukenerere 40% rita rĩaku rĩa mbere rĩa gwĩtia Jaji Melo Pizza. Jaji Melo Pizza and Chicken, proudly made in Kenya by Kenyans for Kenyans. Guri angero ne mutumia wake, we need to talk. Muthuri kuma hau ne anje kubanga urie kumagara kana urie gwika kaundu ga gutuma meario ndegeke ate. Yani ni ayetu mwatuikire rai. Murezo kumaga
mukaria indo ciene iria thũkũme ona mũtanogeire. Gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩ wega tũgweterwo ũhoro wĩgiĩ mboga na rĩu tondũ mũtaaramu nĩ arĩkĩtie gũtwĩra ũrĩa mboga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ũrĩa wagĩrĩirwo kũmĩgitĩra kumania na mĩrimũ, nĩ wega rĩu tũigue kuma kwĩ mũrĩmi nake atwĩre hihi thabarĩ yake ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩhana atĩa. Kege Kũmbũri, kĩu nĩ gĩaku, geithia mwĩroreri twĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũmenye ũrĩa wĩtagwo, itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa, mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa, nĩgetha twende gũkorwo tũkĩaria. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwangi Karathi, gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu County, Rari constituency, na twĩ itũra rĩtagwo Kamae kana na nĩ Kamae thĩinĩ wa Kinare ward. Na mũgũnda ũyũ no ũmwĩte Mwangi Karathi. Mwangi Karathi. Na Mwangi Karathi arĩmaga kĩnaki? Nĩmaga cabbages, nĩmaga kĩndũ gĩtagwo waru, spinach, broccoli, cauliflower, purple cabbage na ingĩ nyingĩ. Twaigua atĩ mũgũnda mwega kana kĩndũ kĩega, kĩndũ yani mbegũ njega yumaga o ikũrĩro. Hau niho harĩa tugaga kĩndũ gĩtagwo tuta. Twĩre tuta wanyu hihi ũthondekagwo atĩa, tondũ nĩ njũĩ andũ a Kinare ndahĩtũka mũno ndionaga greenhouse ciakĩtwo cia kũruta mbegũ cianyu, yani gũ-propagate mbegũ. Hihi ngeyũria andũ a Kinare marutaga kũ mbegũ ciao? Tuta o ta ũrĩa wona harĩa tũthiaga tũgathondeka nĩtagwo segregation, tũthiĩ tũgacariga gĩcigo tũgathondeka tuta tũrĩmaga kama kawaida no ta mũgũnda, tũkaũtheri tarĩ karati tũroita. Hau nĩho tũitaga mbegũ citũ tũgacirorera hau kwa mweri ũmwe kana kuma thikũ 28 korwo ci tayari, tũgacoka tweka kĩndũ gĩtagwo transplanting tũkarehe mũgũnda. Nĩguo mũno rĩrĩa mwakorwo mũkĩrĩma mũhũthagĩra maĩ kana mũhũthagĩra kĩmera kĩanyu kĩhũthagĩra kĩ? Ithuĩ mũno tũhũthagĩra rĩera rĩa Ngai. Gũkũ rĩera nĩ favorable tondũ ngwĩciria tiga nĩ ta ihinda rĩrĩ twĩ gũkũ riũa rĩ inene, ithuĩ nĩ hinya mũno ũkore atĩ riũa throughout, na ithuĩ kĩndũ tũngĩhanda ona kiurĩrwo mbura ĩmwe igĩrĩ, kĩndũ kĩu nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ gũkũ nĩ gĩkũraga. Although nĩ tũgĩbataraga mbura tondũ mbura ĩngĩkĩaga nĩ gĩthiaga gĩgathũkĩra mũgũnda, yani ũkona kĩ weak, no nĩ atĩ gũkũ mbura ndĩagaga mũno. Na rĩrĩa mũgũkorwo mũgĩkĩra andũ mboga ta rĩu ĩka ta ĩno rĩ, nĩ gũbatara andũ aingĩ mũno arĩa megũkorwo makĩmĩrutĩra wĩra? Aca ndĩrabatara andũ aingĩ tondũ kĩndũ wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroka tũreka transplanting, ĩka ta ĩmwe nĩ twĩkaga andũ atano nĩ iganu gwĩka transplanting. Marĩkia gwĩka transplanting tũkarĩmĩra, nĩyo twĩtaga weeding ya mbere, tũgacoka tũgũcoka rĩngĩ thutha wa wiki 2-3 ningĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo kũmĩhe gatĩri nĩ ũndũ wa ĩkorwo farm yume kĩndũ strong. Kumani na hau twetagĩrĩra rĩu kũgetha. Nĩguo mboga cianyu cingĩhĩtia ciũre, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga kaboga kararĩirwo maybe nĩ cutworm kana ũgakora gaboga gatanyitire wega, hihi mwĩkaga atĩa? Okay, nĩ tũkoragwo tũtigĩtie tuta-inĩ, nĩ tũkaga tũgeka kĩndũ ona ũngĩrora mboga ici ciothe ti uniform, nĩ ũrona tũngĩ nĩ tũnini, ũgakora kau nĩ karĩirwo kana nĩ gakuire, nĩ ikuaga ona ũgakora nĩ yakua ũguo, nĩ tũkaga tũgacokereria, gwĩtwo gũcokereria, but ĩyo twĩkaga within the first 2 weeks. Twakĩria hau rĩu ĩtiganagwo nayo. Ũrekererio iria ciakũra cikũre. Tondũ rĩu ona wamĩhanda ndĩngĩona riũa kana rĩera nĩ ĩkahinyĩrĩrio nĩ ici ingĩ. Nĩguo na mũno rĩrĩa mboga ĩno tũrarorwo kũrora thĩinĩ wa tuta, gũcokia thutha hanini, mboga determination ya mũthemba ũrĩa mũkũhanda nĩkĩ kĩdeterminaga kĩrĩa ũrĩa mboga ĩrĩ kũhandwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio? Tondũ kĩndũ kĩa mbere tũroraga season, yani time, ihinda. He type ĩno twendaga ta ĩno Fabiola. Fabiola. Tondũ nayo ndiendete maĩ maingĩ, koguo nĩ tũmenyaga nĩ ĩgũ-survive na nĩ ĩhotaga gwĩtiria. No rĩu nayo he hĩndĩ ĩrĩa twauma hau twendaga tractor, to tractor ndĩmakagio nĩ maĩ, the more ĩgĩaga maĩ noguo ĩhandenaga, no ĩno nayo ndĩendaga kũhandeni maĩ maingĩha, ĩkaneneha ĩkarega kũhandeni. Nĩguo atĩrĩrĩ mboga ĩno rĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩkũra, thũ yayo ĩrĩa nene mũno rĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Nĩ worms. Thũ ya mboga ya mbere nĩ tuge igunyũ, rĩo nĩ ũgũkĩ control. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũngĩkorwo ndũkĩirigĩte mũgũnda nĩ gũkĩingĩraga tuge ng'ombe, tondũ ng'ombe rĩu cingĩkĩingĩra mũgũnda to no ikĩrĩ ũkore gũtirĩ kĩndũ, rĩu ũcio